Na wewe ngwĩrie ũtige kũhutia ngwĩrie ndakana ya mamu wao na ũgĩtoka kiura yega ndaheana ũhoro wa maka wanake akĩũraga nyina na nĩ cũwe agĩcoka nake moke kĩmũraga tondũ wa kũnyua bangi ũyũ ngĩmwĩra atĩa na nĩranyua bangi tigana na nyamũ ĩno tondũ ndũrĩ mũthũku ũgacoka ũgethũkia wewe nĩ wewe thũkĩtie ũrathukia mwĩrĩ waku na Ngai nĩakũhete wĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgacoka ũgathukia mwĩrĩ waku nĩguo rĩu nginya muoyo tigana nayo ũyũ nĩ arĩa mĩraa nayo rĩ ta mwarĩrie mĩraa nayo rĩ ũhoro wa mĩraa rĩ nĩ tũngĩkwĩra niĩ ta ndĩkuria ngwĩtwo nĩ kagũni tondũ nĩ kagũni nĩ mũrata wakwa no ngwĩre ũtigana na kĩndũ kĩ mĩraa ti irio mĩraa warĩa nĩ ũkũgũrũka ningĩ ndiga nĩkĩ ũtige kũrĩa ũrakĩrĩa yake na ndagũteithia ũrio nĩ ũrorio kĩũria ũtaaro mwega nĩguo tondũ nĩ hotete gũtiga ona nĩ ũmĩrĩ niĩ nditha niĩ kuma ngĩenda ngimarire niĩ ndamĩrũma ona ndĩkĩhĩndi ndamĩka atĩa bangi na mĩraa ndĩndagĩrĩra wĩka atĩa na thigara mũndũ eriragĩria rĩu kũmĩrũma aca umegete ti mĩega nĩkĩ kũndũ ndũ wona warĩa mũndũ ũrĩa othe ũrĩa mĩraa akoragwo hana mũgũrũki nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ Yoko wako nĩ tina mbũkũrũ kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩrĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwĩtagwo Smek Rehabilitation Center kũrĩa tũkĩte gũkũ twĩna family ĩno itũ tũkoragwo twĩ hamwe nao na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũtũnengera na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya kũraiki na wendo ũrĩa mũtuonagia na njĩra nene mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũmũthĩ ndikana nĩ baratha ĩngĩ twathondeka haha baratha ta baratha ĩngĩ chairman wayo ndio kana man Karito nĩguo Julius himself Julius Morito arĩa ararĩraga mũndũ ndaugaga ũguo ndatigaga auga atĩ nĩ kuongerwo ũrarĩraga nĩkĩ abohorere nĩ tondũ kũrigwo ndarigirwo wanjĩra ũguo nĩkĩ na tũtikĩrĩ handũ twĩ ũru toni ndaigire atĩa waigima mwatigire mwaria mĩario mĩũru mũno mũthenya ũcio twatigire tũiga atĩa kaĩ twatigire tũiga atĩa ngatiganire nake no wona rĩu agũka kũrĩa irio ciene haha aca tigana nake rĩu rĩ kaĩ twatigire tũiga atĩa warĩraga nĩkĩ ndarĩraga nĩ tondũ mwatigire mauga atĩ nyongererwo kĩoho na mũndũ ndongagĩrĩrwo kĩoho nĩ harĩa ninagĩra ta rĩu ndũ igwo kĩrwo nĩ ngauma mbere ya ũrĩa nawe warĩraga rita rĩ ũkarĩra Kahoni nĩ arĩraga ũguo aigire kĩrĩra ndonire kĩrĩra ati tutirenda ngeume no nĩ ũmĩrĩirio ndiũ nĩ wamũmĩrĩirie ndikane vaica ndũngĩongererwo kĩoho na harĩa mũndũ oheirwo ngĩkĩrĩra ta mũthuri nĩona athuri nĩo mohetwo nao mũthuri arũmagĩrĩria ũru wake tondũ nĩerutĩra kĩ Mwaciaria wega na nĩ harĩa nĩ kĩoho gĩako harĩa gĩkinyĩte etiguo rĩa tondũ karamenya niĩ rĩu niĩ ngiye kuma Mwangi mũikaragia na andũ aya ũguo gĩkĩ ti kĩoho gũkũ nĩ kũhona na rĩrĩa okire ahana ũrĩa ahanaga rĩ ũguo arathiĩ ahonete rĩ ndũkauge nĩ kĩoho wagĩrĩirwo nĩ gũkena tondũ gĩkĩ ti kĩoho ũrĩa nĩ ũrarĩa nyua nĩ ũranyua arata taya nĩ maroka nona harĩa mamutĩte ona inyuĩ akĩrĩ inyuĩ mũtũmĩte ithuĩ tũkorwo twĩ gũkũ nĩguo kuona ũrĩa mũkĩte ũgacenjia ona ithuĩ mũndũ wa kwĩrehe akauga atĩ ũngĩkorwo mũndũ nĩ aracenjia agakorwo agĩcenjia na njĩra ta ĩyo rĩ ona ni ndiĩ tware kuo good twĩna CEO wa Promito twĩnake gũkũ Mr Jimmy Kagoni tũgeithie nĩwe ũikarĩte rĩu ũhana oro ithuĩ ngwenda kũmũgeithia mũno erori a tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja na kũgeithia arata aitũ na customers a Promito kũndũ marũma na ngwenda kũgeithia andũ a wendi mwega arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa makoragwo bũrũri-inĩ wa kũrĩa nja na arĩa maikaraga icigo itiganĩte gũkũ mwena wa Afrika ngwenda kũmũgeithia mũno na ndĩmũrehere ngeithi cia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa kwa Promito engineers aitũ contractors aitũ architects aitũ QSs aitũ project managers aitũ na consultant othe nĩngwenda kũmũrehera ngeithi nĩ wageithire mũndũ wĩtagwo Swahili Brian nĩ twokĩte nake gũkũ rĩmwe
nĩ QS nĩ wa lead QS nĩ anjĩrire ngũrehere ngeithi nĩ okire gũkũ akiona Man Karito nĩ anjĩrĩte ngũrehere ngeithi mũno mũtirakĩrĩ na Pravin tũrarĩ na Pravin na tũraria gĩthweri hau na gĩthũngũ na aragwĩtanga maũndũ ndĩrona ahiki makiuga arenda atĩa na wandu arĩa angĩ makoiga Promito mararipoti andũ nja ya bũrũri tũkaiga ũcio nĩ Mũkenya waka Wangware wa permit ya gũkũ ngwenda kuma na ngũrehere ngeithi ona korwo nĩ njĩragwo nĩ ngoragwo na nyingĩ mũno nĩndĩrageithirio nĩ mũndũ wĩtagwo Big Master mena Makupa Steel twacemanirie nao handũ mũkawa-inĩ na maranjĩra ngũrehere ngeithi mũno na njũke ngeithie Kahũni na Karitũ mũrehere ngeithi mũno nĩnjemanangĩtie na andũ hapa kũrĩa makanjĩra ngũrehere ngeithi nĩndacĩamũkĩra arĩ na andũ akũrĩa andũ arĩa meitaga MCP Original County na nĩmanjĩrire ndĩmũrehere ngeithi ciao mũno nĩtwaciamũkĩra na ndĩrerirwo ngũgeithie mũno mũndũ wĩtagwo Waithĩra rĩ tarĩkĩ njoe thimũ Waithĩra etagwo rĩrĩ akoragwo matwĩroragĩra me kũrĩa mwena wa UK Waithĩra rĩ na nĩaheire tũbeca twa kanyama ka ngũrwe etagwo Waithĩra etagwo reke ngũkinyĩrie ici ndĩciheanaga kĩa hinya Waithĩra wa Tots kuma kũrĩa Blacknell UK Waithĩra ndakũgeithia mũno mwĩ kũrĩa UK na andũ arĩa mũkoragwo nao na asante sana na ngeithi ciaku nĩ ciakinyĩra mũndũ gwĩtwo Karitũ na nĩ ciakinyĩra mũndũ gwĩtwo Kahũni nĩ ciakinyĩra mũndũ gwĩtwo Jemaima na Mwangi nake wa Bangkok nĩkĩ ndĩmũgeithie tũtigagĩkorwo atĩ ithuĩ tũraigua ngeithi cia nja tũrĩ oro gũkũ ũguo Promito no mũrakĩra andũ ithuĩ no tũrakĩra andũ tugĩte mũndũ ũtekũgĩa mũciĩ mũndũ ũtekũgĩa gwake mũndũ ũtekũgĩa nyũmba ya gũkomborithia nonga mũndũ ũrenda ko nĩ ũrĩ matanya ma mũthemba ũcio nĩ ũkwenda gwaka iwe no gũka kwa Promito ithuĩ tũkũhe 70% we wethe 30% only na ithuĩ tũkũhe 70% na tũgwake na tũkũ-implement tũrehe contractors aitũ tũrehe engineers aitũ tũrehe QS aitũ na project andũ othe tũke tũrute wĩra ũcio mũtaratara witũ nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno ngwĩra nĩkĩo andũ aingĩ matwendete na rĩu nĩ nũtĩte na thikũ ici ndiũĩ kana nĩ ũndũ anga ndiraceraga rĩu nĩ ndĩracera nani rĩu nĩ ngoretwo ngĩcemania na customers aitũ kumbe amwe na makoragwo oro gũkũ nĩ tũcemanagia kũndũ mita no matirĩ na ũhoro nawe matirĩ reke ngwĩre ta rĩu ũguo mũndũ ũmwe nĩ ngũkũgwetera onakwa wanjĩrie ndigagwete nginyagia nĩkũ tũramwakĩra rĩ anjĩra Jimmy wa Promito anjĩra niĩ ndĩ customer wanyu nĩ mũranjakĩra na kũrĩa kamũtakĩaragia auga inegene rĩu nĩ rĩitendaga anjaga ta mũtumia ũrĩa wa kũrĩa Survey inegene rĩu nĩ rĩitendaga niĩ ndiendaga kũmenya ũrĩa mũreka mbica icio mũnjikagĩria ithe ndugaga wega harĩa atĩ mũndũ atigĩrwo wĩ tũrenda gwĩka atĩa gũthuguma weterere ndĩkĩtwo gĩthiĩ kĩwara kĩa thugumbe tĩkĩ hoya rũtha ti ũũ ona korwo mũhinyĩrĩrie akona wega no ahoire ki rũtha rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩ ugaga nĩguo ndendire kũrũmĩrĩra tondũ nĩ akĩte kũndũ kũngĩ na nĩ magianire mũno na mabundi na makĩgiana na andũ arĩa angĩ Yana kuhoro mkuu. Macio kweli? Kaumete dini hakaumete. Tugakĩrĩe. Aya. Akauga atĩrĩ. Tamũkanie. Ndiga kũrĩa maembe. Nĩkĩ? Makĩrĩa yako na mĩkĩrĩ maciarĩte marĩo. Wala indo cia thĩ ciake. Wala thambe ona tũthambĩtie. Ona Kahũni nĩ tũrokire na prefect. Kuria rĩu no ũkorwo ũrĩ mũnene witũ. Koguo no tũrangire gũkũ. Ndohoya horo ta kũhuta hutia. Kũhuta hutia ndiĩ na mũndũ ũrahuta. Nake huta hutia kĩrĩ wa mũthũngũ ũrĩa. Ana konde wa mũthũngũ ndĩ na kwĩra huta hutia. Ona ke huta hutia karaji. Ukahuta hutia rĩngĩ ũkĩhoro ukahuta hutia rĩngĩ.
Ndio akari kaundu ka muhutie hindi ingi tuthira mbere ati arakwiri ithuĩ indegera indo iria itendaga maundu mwako wi maundu maingi muno ndakwirite riu he mutumi turakira approvals guthie process ya approval anjirie we wiki arahuthirie mwaka mugima anjirie aumire kuria ikaraga okiambiririe kufuata approvals icio mwaka mugima anjirie riu kwanza riu he hindi twendaga gwika amendment eciragia niwe turera acokie athie kirwo amendment icio kirwo approval akanje kabatu miake njuru ito niwe wecori aranjira ni ndeciria uguo ona arigagwo ati ithuĩ tugaga tuhotaga gwika ati approvals so twendaga ithuĩ gukwehereria riu murigo ucio wothe gukwehereria murigo wa kuthi kumenya maundu macio ma approvals tugwikire tukenda gukwehereria uhoro wa kugiana na materials na supply tukenda gukwehereria uhoro wingi wa ku manage project management yo process yo yothe tukenda we utigirire reke tugiane na thina ucio wothe we utigire tukuhe product yaku e complete tugwikagiria bica no haria tugu consult na kone ta nyumba marangi tiles na riu mundu wa marangi akiri hau mundu wa marangi ari haha na by then twageririe rangi wao ni muthaka muno unikara murangi wao mundu uria atuheirie horo wake ni atureheire rangi ucio Mr. Moshe na Mr. Gishuki wow ni rangi muthaka muno so twenda kuhuthia wira ucio wothe twiga mundu wothe uraturira agikorwo wewe itanya riaku ni gukorwo ukienda gwaka wathi gwa Promito you are sorted na nirathigi mahinyagirie turu kuri andu ingi muno matinde makiuga ehe Promito no korwo mwakagira andu aria mena mbeca hingura kindu gitwo construction account wikagie mbeca ciaku kuu wikagie mbeca ciaku kuu ciakinya 30% mambiririe mwako na ringi no mone na kio giaku mambiririe no takinyitie 30% so itikira gukorwo kimari nigetha maundu makorwo memega no athuguma ndathuguma no igua wega ndaigua wega thank you na namba ya Promito ni 0729506506 makwira tigo citho ndimoragia kiuria kihuthu kia ni giaku Promito megwaka kia-ini giaku we uraruci ki ona ko ni gugitunya wetu gugitunya Promito maroka na mbeca cia na maraka na mbeca cia koguo no tuguthi na mbeca tukumenyithagia no horo cio kiri ro mwega umuthi tukiri na baratha ingi twambiriria haha uguo ndika ni gutwikira introduction yayo nigetha tukimenya andu aria twinao aria tuhana uguo reke twambiririe mwico uria andu aria moikaine haha twina muiritu mutiiku watukire mugeni witu na gituka murata witu witagwo Jemaima Jemaima aracinai no uria thakarite guthakara Jemaima ni murata witu muno kwindi ndekaritwa mwendaga ndiamenyire hari uhoro ucio wakinyire ona riu tutikoragwo uru nake Ndiria kwenda Karo o ni Karo riu ni Karo iguru Karo dimwe ni uri mumenya asa tiga kumwita agukate na ndimwitite itue ureke ndimwite ugwika atiri twarikia abotige kumwita abotige abo ikarire kia kobe wakimwita Jemaima ari haha nitwabe turikie no umwe ni mane mwambe murikie no umwe reko anyitanire twina Mr. Mwangi Mr. Mwangi kamukinye haha eno ni nditukira baratha twina Mr. Mwangi Mr. Mwangi ni murata witu Mr. Mwangi rugano rwake ni rwa inspire andu aingi muno tarwa Jemaima tondu we erehi rehab we mwenyewe na agituhe rugano rwake uria koretwo astrugglete na alcoholism wakahinda na agitwira ginyagia uria koretwo na mawira make na mabiacara na andu mandikite na mutumia wake no alcoholism ikamutindika muno akaigwa nginya thimu ikarire hau akaigwa uria ikumutindika na riu ni uyu can you imagine within ndona Mwangi damaka can you imagine aranjira na ni agukigweta uguo aranjira sisters ciake irari gukuka kumwona ona matiretikagia ati ni uyu hana uguo so congratulations Mwangi recovery just like Jemaima so twina Mr. Mwangi marutaga wira na kambuni itagwo Unikara ni suppliers ya nene arangi twahuthirie rangi wao na ni rangi mwega muno twabe turugirire chairman wa mucemanio wa muthi tuthihe muthuri uria wetagwo James Gikonyo Elias Kahoni aiga akorari na thiguku Kahoni ari guku Kahoni ni ajira hari andu maamwirire marenda kumwikira birthday tondu ndakoretwo ekite birthday tagweta uhoro ucio tuwigue birthday ri ndio twiriganaga na inyuire ni kuriganira na birthday ndiragwetera tongoria ci maranjiraga maumite mucii
batakomenyekana gatwina guku riu ndoigua ndiramahe riboti na maranjira jethe namba na niwe no ndanekira kaguni we niki urenda gwika birthday ndirenda munjikiririe riri kanyamu kwahota guthi rugendo runini niguo birthday yake ceremony ya riri rä må ndå nä aikagirio kä ndå rä ona å hiki rä nä wä ragwo må hikania nä akwä raga ndä na må hiki ndä renda gwä ka atä a ndä na ndå na må hi koguo nä ndamwä ta å hiki wa na kå mwä ta å guo ithe ndibå gwä cira å rä a wamwä ta rä we nä kä å ratwä ta ndä ramwä ta atä rä rä o ta å rä a twarä kå rä a kwä må kå rå må menye nani må kå njikä rä ria kanyamå niki ureka nä birthday ka nä å hiki å hiki nä birthday gwä tå igwe ndagweta nä birthday birthday yaku må rie cio birthday ä rä ho nenda gå thiä gwä ka atä a ndå gä kä heo mbeca å guo tarä na kaå ndå å reka atä rä rä må ndå ndå ngä å ria å guo atarä na bata wa gwä ka å ndå ndingä gwä ta akora atarä na bata nä ya mweri cigana niä ndimenyete mweri no ndärenda ndauma na gå kå rä u agäkorwo birthday yaku ndä yahätå kirwo nä arä a Januari atä rä rä må gagoni nyume gå tu nä guo ndauma gå kå rä we waciarä two mwaka å rä kå ndikana nä Januari ndikana nä Januari mwaka å rä kå Kaitå nake aranjärire birthday yake rĩ ndarehe karendania kũmenya atä rä rä kagoni tondå nä å njå ä tå rä a må ciä nä ndå gå tindå kä njå ria mä aka kana kä nä å njå ä na mathomo marä bakwo nä å njå kå rä a thomeire nä guo ä ndithomeire gaitheri gå tirä gå ndå kå ngä njå rå rä te nä ramenya nasarä rä u we wacirirwo mwaka å rä kå 19 kä nä karanja nä kä å renda å cokie rä u nä tä ramenya nä kä rä må thuri anjohere rä u na birthday ndaramenya nä yarä nä tå kå menya tå gå thondeka nä getha tå gä thondeke ĩmwe å rie må kå rå å rä a rä a ndaciarä two amenya mä aka rä ithä to å guo rä u werä kå må hå rä ra thimå tå tanarä kia nä tå kå må hå rä ra thimå nä getha ona karitå amenye okorwo må kå rå rä okorwo nä birthday ũroria atä rä ona ngäamba kå må hå rä ra thimå okorwo nä ũramenya rĩ nä ndå kå menya mä aka nä mwaka wa mbere na wa kerä na wa gatatå nginya wa kana wa gatano kamenya nä birthday ona må ria atä rä rä budget ya birthday nä kä arenda haca nä ndå ä rä kå nä ta mbeca cigana å guo nä ndingä hota ndingä kwona nä cigana tå ingä gwä tia nyingä nä ndagwä tia nyi ta cigana å guo tauga birthday yakwa kagoni nä oä birthday ya okorwo na ngiri ithano ithathatå ikũmi nä ciakå okorwo na ithatå nä ciakå na niä ndikå mbia må thenya å cio ende gakorwo na kä na kä no ndä renda må ndå o må ndå anjikä rä ria njikä rä ria angäkorwo na å hoti wa kå njikä rä ria kä ndå rå ngä ta rä u karitå nä agagå ikä rä ria angenda no anjikä rä rie nä å kamå ikä rä ria birthday yake ngamå ikä rä ria å kamå ikia take ngamå ikä ta igana ngaikia ta igana kä rä a må ndå wä nakä kä rä tä roranio birthday tå renaga atä rä rä må kå rå akorwo enayo tondå ndona tangä no ahothererio birthday no oke akorwo enayo arä we twä kä å ndå å mwe nake tu no ti Faica ndaugaga Faica akorwo ena må bango å cio wakwa wä wothe kana tå kå banga aya å cio nä kahå ni må kå rå ndä rona tangä hinya rä u twä na må ndå å gwä two kuria nä må rata wakwa må no må no må no må no må no kuria rä u andirä må tigaga tondå ndona nä aruta wä ra mwega må no wa prefect nä getha andå makä akarå nga mä aria akauga å roria atä a kana tiguo kush kuria nä wakå rä a kå ndå gwä tagwo kangä kuria kwanyu nä kangä ha gwitå nä kangä gwa kama na kå gå kä enda gwa kama gwaka maro ä rä twa rä a mbere kuria nä rä tagwo atä gwitå rä twa rä a kuria mbere rä tagwo kuria rä u rä ngä rä a gä thå ngå John Kuria no rä koragwo arä prefect no rä rå ngaga John Kuria ena mä aka igana ndä na kä ndå ta 50 50 nä arä må ciä aca ndirä må ciä nä kä rä wahikania aca ndå hikanä tie kwä hä ndå wahikanä tie må tumia akä å ra ndä wako no nä å rä ciana ciana ciaku ciä nä ndä ciana ndå gä korwo tarä ciana Kuria ndirä ciana andå makuga kiugaga nä å rä ciana ndirä ciana ndä na ciana gå kå taåni no wende kå gä a family aca ndina ihenya
Tendira iheja. Miaka 50 ndwira iheja. Na kuria ni muhonoku by the way. Ni muhonoku. Tageithia andu aya. Wita kiuge maritwa maku no kirute wira. Ni njitagwo John Kuria. Ndamugeithia murega. Ai wega. Wira. Ni ndikoragwo ndi muhonoku. Na muceraga na bishop utari muhonoku. No wende kuhonoka hoerwo ni oro riu. Kuria ni murata itu na Karanja. Na akiri guku. Tiendaga kumutigana thutha. Haha twina chairman himself man Karito. Karito geithia andu umere uria ukoretwo hana na uria Ngai agwikire. Aya. Iyo ni ramugeithia inyuothe muria mwageithika. Twageithika. Ithuĩ na inyuĩ tutionete maũndũ moru. Na Jemima no eragwo ahũrĩre nguo no ahũragĩra. Aneo iria neo itiguo. Nĩguo Jemima. Ĩni. Rĩu no kũmũgeithia ramugeithia. Gĩtũhoithie twambĩrĩrie baratha. Barathai? Okay. Orĩngĩ mũthenya ũcokeria ngatho Ngai wekira mwathani ona atakoni nĩ mokire. Twĩkĩra kũmateithia magĩcoka thabarĩ-inĩ ciao. Twahona twetĩkia mwathani kĩrĩa tũngĩona tũngĩrĩa. Nĩ gũtuĩka wa gũkĩrathima. Twahona twetĩkia. Amen. Hora ginya kindu tungiria. Kire tungiona. Ndauga kire tungiona. No kiage. Eni. Kingioneka. You know, Jimmy, rugano rwa Simon Ray is an inspiration to many. Ati ego and he is here. Yes. Simon uraigua ate kuma ria wokire guku you know muthenya ura twekaga interview yaku ya mbere wakori waingira guku oro uguo no you can see the difference now na mweri Wednesday Jordan mweri umwe na thutha wa mweri ucio mweri hena change imwe nene muno nene ona ni personal kuigua ke mwire toria ndauga ni ndainainaga na nie nginya ndawa ndanyua wiki iria cia mbere igiriri ni ndatigire kuhuthira ndawa koguo ku withdraw na gutigana na njohi ri ti ati gukorwo ngihuthira ndawa nigetha hote gukorwo ngitiga riu tha ici ndirainaina moko appetite iho na ndirainaina moko na ndirahuthira ndawa ni kuhil naturally riu guku no kirathi mataro maria turaheo ni arimu aitu na gukiria riu ti ndawa riu wewe guti ndawa urahuthira riu mwiri wi sawa ino kire kiratuma ndi muri ugo Jimmy ni tondu riri andu ingi muno mangiciria ndura mokaga rehab ri ni brothers ya twatigire na kuria gicagi mundu tari tungiwa ati mundu tari wira no tari ino uria andu society yoyaga ni mundu na biashara ciake wina biashara ciake wina family yake wina maundu make na ni akire wega muno kuga hindi wengi tondu ni augire ni ndirikanaga ciugo ciake akidescribe ri ugaga uyu ni ta murimu tondu biashara-ini yake ageretie gu struggle nayo akona kiria kiramuhitiria kiragiria akinyukia hau hangi no alcoholism nawe ti kurehwo ni mundu niwe mwenyewe kuona tugika haha uguo twikangaga platform-ini no ona Jimmy mokite ni tondu wa platform-ini na angi maihurite guku akauga nie ni ngwenda ku improve ni ngwenda gucenjia riu niwe ureugira uria we onake aiguite riu ithuĩ ni turamuona of course that great improvement no niwe ureugira tarora riu ta Jemima Jemima tiga ekira mubuto uria kuhanaga Miss County Miss Kenya aheta kuheana that is so beautiful Thank you. Keguria mwangi atiriri kiuria kiu mundu gwitwo Karanja kwendaga kuria ni urona tagaka tari kaundu ungihotire ku achievera utokite guku au no anga mundu ukuhenania kou ndirakwira ndirakoragwo itanoka guku ndungihota wedi ni ugukorwo wiho no tondu riu hari indo turathomithio guku tukero iretwo PPT places people and things riu indo icio ri ungikorwo uri haria ndagika-ini iyo ri na uri addict already ri indo icio ni ikutuma wambe uremwe ona wina wedi wa kwenda gutiga places
people and things ihana uguo ihano Yambagia people, places and things. yes PPT. ukerwo atä kä rä a gä tå maga må ndå atuä ke nä people andå arä a å racera nao na njema imwe nä watwä raga å guo å gatwä ra kampani nä yatå mire å ingä rä re å ndå tabangä te må no å gacoka rä u kauma å gathiä kå rä a å tindaga Kũrĩa ũthiaga kana kũrĩa ũtindaga. na wa må ico maå ndå marä a å rä kaga yes nä mekå contribute må no kå rä thä na å cio ona ũkĩendaga ũguo nä getha å hote kå nina addiction no nginyagia å cenjie people People, places places and things. and things Nĩkĩo PPT. What are things nĩ kä nĩ maũndũ marĩa mĩkĩre ya ũreka. maũndũ nona tarĩu ũguo rĩ nĩ tuge harĩ kĩrabu nĩ mũcemanagia hau nĩ mwĩkĩre wa maũndũ nĩ mugaga tũtangĩcemania hwaĩ-inĩ rĩ harĩa tũcemanagia rĩ no aigua rĩu nĩ kaũndũ mwekĩrĩire rĩu harĩ rehab rĩ nginya kĩrĩ duration ya 3 months na nĩyo tuge makĩheanaga rĩ kahinda kau wamba kwagithanio na andũ acio rĩ ndũra smoke ndũranyua ndũrĩ na arata acio in fact kahinda kau ũguo na nĩ tũrakĩragwo ũngĩkorwo rĩ addict kĩndũ ũngĩhota gũgĩtiga for about 21 days possibility cia gũkorwo kĩndũ kĩu no ũhote gũgĩtiga ikoragwo igĩkĩndũ 80% chances cia kũhota gũgĩtiga rĩu ta kĩnjĩre ĩngĩgĩthiĩ mĩeri 3 koguo nginya arata nĩ ũkũhota gũkorwo ũcenjetie mĩikarĩre ya kũu ũrathiaga cikaro icio ũrathiaga nĩ ũkũhota gũcieherera ona mĩkĩre ya maũndũ nĩ ũkũhota gũcenjia tondũ menye nona gũkũ ndarĩ na thimũ na kuguo na arata ndararia nao ndũraria na andũ arĩa matũmaga ũguo nĩguo Arata arĩa wakora gũkũ wakora rĩu arata mũhanaine. ũrahona ũndũ ũmwe Kũhona tawe. ũgacoka ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ victim ũgũkĩra koguo agakorwo nĩ araseta very good example ingĩthi toni ũyũ haha nĩho ũrerekeire haha nĩ ũrerekeire we rĩ PPT nĩ kä PPT ti tũtiũ nĩ kĩ we nĩ ũkoragwo kĩrathi-inĩ kĩu Kĩrathi kĩmwe nake. haya we kĩmwe nawe ikiguo PPT nĩ kuga atĩa PPT PPT na ino ndigwani kĩrathi kĩu ndahotire gũcoka ndwarĩ kuo we karitũ kaĩ ũtarathomaga PPT ĩrĩa tiruga yaku ĩrĩa ũrenda gũthondeka nayo na mũthũngũ nĩguo we PPT Peter waigua kuria waigua nĩ kĩ nĩ andũ arĩa mũracemanagia nao ira kĩrĩ wacio nĩigua atĩ andũ arĩa mũracemanagia nao irabu kuria nĩ aramenya kaũndũ kangĩ waigua kaũndũ karĩa kangĩ naguo ndaigua rĩ nĩ andũ arĩa mũracemanagia nao kĩrabu ta mũtare ũhoro wa gũcemanagia na andũ irabu mũkĩra atĩ no tũngĩcemania gũkũ tũgĩcemanagia irabu haya kuria ũyũ kũra arĩa okĩte gũkũ tondũ nĩ aranyua bangi ũngĩmũtara atĩa ũyũ wa mbere ingĩamba gũtaara mũndũ ũmwe bangi ti kĩndũ kĩa ma ti njega wa kerĩ bangi ũngĩnyua nĩ ũkũgũrũka wa kerĩ rĩ tiga gũtheka karanja nĩ ũrĩũraga mamu wanyu ũtanyuĩte nĩ nyonete andũ aingĩ mũno manyuĩte bangi maroraga andũ koguo kũnyonya mũndũ ti njega makoraga mũndũ o ũguo bila sababu ndirĩ mũndũ nĩ agũkoririe ũguo kanda ya gwitũ na we ngwĩrie ũtige kũhutia ngwĩrie kanda ya gwitũ mamu wao na gĩcoke kĩũra yega ndaheana ũhoro wa mwanake akĩũraga nyina na nĩ cũĩ agĩcoka nake mũndũ ũkĩmũraga tondũ wa kũnyua bangi ũyũ ũngĩmwĩra atĩa na nĩranyua bangi tigana na nyamũ ĩno tondũ ndũrĩ mũthũku ũgacoka ũgethũkia we wĩthũkĩtie ũrathũkia mwĩrĩ waku na Ngai nĩakũhete wĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgacoka ũgathũkia mwĩrĩ waku nĩguo rĩu nginya mwĩrĩ tigana nayo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhikania no ũhikanie no ũtigane na nyamũ ĩyo gwĩtwo bangi bangi indo ithatũ bangi njohi thigara indo ithatũ ũyũ nĩ arĩaga mĩraa nayo rĩ ta mwarĩrie mĩraa nayo rĩ ũhoro wa mĩraa rĩ nĩ tũngĩkwĩra niĩ ndĩkuria ngwĩtwo nĩ kagũni tondũ nĩ kagũni nĩ mũrata wakwa no ngwĩre ũtigane na kĩndũ kĩ mĩraa ti irio mĩraa warĩa nĩ ũkũgũrũka ningĩ ndiga nĩkĩ ũtige kũrĩa ũrakĩrĩa yake na ndagũteithia
Ndĩ kĩndũ ĩragũteithia tigana nayo ũikare ũrĩa andũ arĩa angĩ maikaraga matakũnyua. Yes. We na kĩũria ũngĩũria Kuria nĩ tondũ nĩ mũtarani. Ngĩũria Kuria rĩ. Ũrio nĩ ũrorio kĩũria. Nĩ ũtaaro mwega nĩguo. Tondũ nĩ hotete gũtiga ona nĩ ũmĩrĩ. Niĩ nditha. Niĩ kuma ngĩhe ndagimarire. Niĩ ndamĩrũma ona ndĩngĩhĩndi ndamĩka atĩa. Bangi na mĩra ndĩndagĩrĩra wĩka atĩa na thigara. Nĩ ũndũ eriragĩria rĩu kũmĩrũma. Aca. Ũmenyete ti mĩega nĩkĩ kũndũ. Ndũ wona warĩa mũndũ ũrĩa othe ũrĩa amĩra akoragwo hana mũgũrũki. Ona ndarutaga wĩra. He kĩũria kahũri aroria kĩega. Aroria atĩrĩrĩ atĩ ũmenyete na kĩti mĩega na ndũrĩ wamĩrĩa. Tondũ wa mbere waheo mbeca nĩ mũndũ rĩ ona korwo kagonio kakũhe 5,000 wauma haha ona kona ũkũheo rũtha ũgĩkinya mũkũyũ tondũ nĩ ndĩrona handũ hendagio mũkũyũ ũgũthiĩ ũkagũra ũgĩkinya mũciĩ kwanyu hana mũgũrũki hana ta mũrĩu ona mamu wanyu akwarĩria ndũngĩka atĩa ndũngĩigua na ndĩrenda tondũ tũtirĩ na mbeca kagonia ĩkwĩra twĩna mbeca nyingĩ mũno ona kagonia nĩ okaga kandigĩra 5,000 kana 1,000 no ndigĩmua ndigĩrahamĩra kagonia thekete araiga atĩrĩrĩ Kuria araiga atĩrĩrĩ atĩ tũtirega kũmenya tondũ tũrĩ athĩni Watoe mwĩrĩ waku nĩguo hekaro ya Ngai. We mwanake ũyũ nĩwe ndĩroria. Mwĩrĩ waku nĩ hekaro ya no tiga kũrĩa mĩra ya kũnyua bangi tiga kũnyua thigara. Na Ngai nĩoĩ maũndũ macio mothe. Rĩu we ũtige kũnyua nyamũ icio ũtige ũgatiga kwĩra. Ũgatiga ũgatiga rĩrĩa mwarĩ thukuru nĩ mwathomithagio nĩ kaba kwĩra atĩrĩrĩ ndũmĩrĩra njĩra ĩno ĩrĩa we ũrũmĩrĩire. Nĩũrona ta araigua. Ndĩraigua. Ũyũ nake rĩu ũyũ nake ũkũmwĩra atĩa? Ũyũ nake nĩ bangi. Anyi ũyũ. Nayo nĩ gũtiga nĩ ndamwĩra nĩ gũtiga yo ndigũcoka kũnyua. Kagonia nĩ ũrĩmenyaga nĩ ũrĩnyonaga kũmũciĩ ndigũcoka kũmĩnyua. Gũtherete gũthera ũguo. No reke nyambe ngwĩre mũthuri ũyũ mwanake ũyũ ona nĩ ndigagwĩta mwanake. Kagonia ngĩbatario nĩwe ũmũthĩ ũyũ. Na Kagoni nĩ andikithagia andũ nĩ gũkwĩra Kagoni no agũtwara wabici yake ũtindage gwake wabici na mũico wa mweri nĩ ona kanyamũ ũkaheo. Ũguo amũreke atĩa? Ũtigane na nyamũ ĩyo. Nĩndigane na nyamũ ĩyo. Tondũ wana wanyua bangi nĩ gũthĩnia. Nĩ gũthĩnia. Na in fact Kuria araiga atĩrĩrĩ nĩonete andũ manyuĩte bangi na akona what have mekĩte thĩinĩ wa society. Ũiga andũ arĩa monete makĩnyua bangi mekĩte atĩa? Amwe na nĩ kũyũraga amwe na nĩ kũgũrũka magũrũkĩte arĩa angĩ nĩ kũraga macũma mĩega. Ya kũnyua bangi. Mwĩra gũthikĩrĩrie. We thikĩrĩria ũigue ũrĩa ndĩrakwĩra. Thikĩrĩria ũtigane na bangi, ũtigane na thigara, ũtigane na njohi. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩkora taũni na no ata ndĩmũgũrũkĩra ndinyua bangi. Ndinyua njohi. Ũkaona ngĩnyua njohi. Niĩ ndinyua njohi ona ũrĩa ndĩrakaraye. Ndinyua bangi, ndinyua thigara, ndinyua njohi. Indo ici ithatũ ndĩtũmagĩra. Mĩra nĩ ũrĩaga? Mũndũ wa bangi ta rĩu ũguo nĩ aiguaga ndekwenda gwĩthamba. Nĩ aiguaga gwĩthamba. Ona andũ a bangi matiogaga. Nĩguo mathiĩ gwĩ bangi. Ona mũndũ wa bangi mũngĩcemania nake angĩũka ikare harĩa ũranyuĩra cai. Gũgĩtuĩka brown. Thikĩrĩria ngwĩre mũndũ wa bangi ũngĩkora mũndũ ũranyua bangi ona angĩũka gũikara harĩa mũkawa-inĩ harĩa ũrĩ. Angĩũka gũikara harĩa ũrĩ mũkawa-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ ũrĩmuonaga ũrĩa mwendia wa mũkawa ta njehereria mũndũ nĩ aragiria anyue cai ndae cai ndareka anyue cai na kĩ? Nĩkĩ nĩ kũnunga kana? Nĩ kũnunga. Tũndareyoga nginya mwĩrĩ. Aigua mũndũ wothe ũranyua bangi athũkĩte. Yani nĩ akuirwo nĩ nyamũ iria. Nĩ akuirwo nĩ atahirwo nĩ bangi. Rĩu rĩ nĩkĩ tũcoke kwĩ rĩrĩ twĩna Jimmy na twĩna Simon haha tũiyũria atĩrĩrĩ you know Jimmy kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera and they think addiction is a joke. Tarĩu rĩngĩ mũno tarĩu ona rĩngĩ mũno makwandĩkagĩra na matwandĩkagĩra ndĩna brother yakwa hau ũguo tarĩu hena ga video nguoneta nĩtagĩtwo andũ marathekerera mũndũ ũrageria kũinaina akĩnyita njohi akaremwo na akaremwo. Nĩwonete handũ tũkinyĩte handũ tũkũhota ku understand atĩ ũyũ nĩ mũrimũ Simon? Thaici ũndũ ũcio na tũgĩtarĩria rĩ tũrĩ victims a gũkorwo tũremetwo nĩ gũtiga njohi rĩ. Ũndũ ũcio na mũndũ ndagĩrĩirwo gũthekerera mũndũ. Ũndũ ũcio nĩ mũrimũ. Ona we ũranyua tondũ ona ũkĩona ũcio ũrainaina stage yũkaga kahora nĩ ta kĩronda kĩrakũrĩra na thĩinĩ. Tondũ ona angĩkĩanjia njohi nĩ ingĩakĩinainaga moko.
no with time uri urathi ukinyuaga ukimemenyeraga niguo ndu ucio niguo ukaga na riu gucoka kuhil niguo ngukwiraga ne hinya muno na kuhil ni process koguo ndungiuga ati no amitiga thaa ici na no wahona thaa ici ugicoka kunina wiki igiri nyingi wi njohi koguo thina uria no gugucokerera. Good. Ikatuke kwe Jemima atiriri na maundu mwagweta hana no nyende tugerie kumona na example mwagweta horo wigie PPT twambire na people we ni witikiti kwina andu mako influence na njira njoru nginya gutwika ati ni kuingira horo wigie wonyu wa njohi niguo ni njitikitie tondu wa mbere nie ndeciragia kindu kia mbere gukira ni guthie kwa murata ungi atagaga mbia he murata wako tagaga mbia ucio ona ngihutia ku kana hutie ngina matu ndakaga mbia ucio ucio ru ndarokaga o rucine ndethwa mutu uguo ndeciria ni uguo ona gwithamba ndo gwithamba mundu ucio ni uga ma ti maheni wani ukugutha thiku ithatu tari wethamba na mwiritu ugathie wathie kumwetha wamukora niwe gukugurira ya mbere ya kerire ya gatatu gacoka toro mundu uma gibarua Karito ni amakurutire kunywa bangi gerutwo ni ya misare na misare twatumagira nginya riu Migwe. Na ungi. Uri na mundu ndathia mugwetaga mundu ndakagweta kuhura mundu nio makurutire kunywa bangi nio marutire kunywa bangi na bangi ndigucoka kunywa ona ndarekio kurekio na kurekio kioho ni njui kioho kurekio nguri atiriri wanyua mithoko taigana oro muthenya o muthenya ndanyua ricira ta igiri ricira ta igiri ricira ni ndui ricira uria yahagwo ya ricira ya muthogoto no amiona ni ricira wabete kuhoya muthungu mbere ya kuminyua wamenyua uguo ona nikira mathina ta macio ina mathina ta macio era muthungu ni wamenya ni tariu ni njagirwo ni kunywa bangi ndwagiriire neke no kirife giake ugitara atia Jimmy horo wigie bangi Jimmy bangi ti njega bangi ndukananyue ni tariu uguo nyo wanyona haha undarekio ndigacoka kunyua bangi ringi ndethera ni ndaria uru ni tariu ri Simon ni njohi aranyuaga ungimutara atia Simon wi kansara ndi mundu wa gutara wega ndiagirwe gukwira utigane na njohi ndukimura uria muhe uhoro ndi mundu wa gutara yagirwe gukwira utigane na nyamu iyo kaba unyuage iria na cai na indo ici ingi ciothe no utigane na ki na njohi withambe nayo umenye mai maguthe ethambe na njohi atara ucio uraigua kiuga atia wethamba nayo wamba uthikiririe tuthikiririe tuthikiririe twoka guthomithia na mundu akarekwa arie uria agirire njohi twakwira ati tiga na njohi tondu ndiguteithia njohi ti irio ndikirwo iragwaka mwiri aigua njohi ndikirwo iragwaka araiga mundu ethambe na njohi atia uragethamba na njohi yake thikiriria nyambe ngwire kaundu kamwe watiga njohi watu akwiyoga thie mukunga thie rui withambe na kwena mama mufere tariu we withambagira kukuria ndithambagira nyumba ku guku tauni ni uri nyumba ikaraga tauni ni kwarata nduri na nyumba ukomborete we he mundu muikaraga nake kuheaga ha gwithambira haya tuthi na mbere twari horo wigi kindu gitagwo riri twiga people niketuke kindu gitagwo places Simon hi ni wikoraga he kundu ati we ni wathie handu umenyerete na ndugubangite ni ukunywa na handu hau gako influence gukorwo ukinywa njohi niguo tariu uria urauga horo wa places ri ndingikorwo ndiraikara Nairobi ngorwo nyuma thabari ya Murang'a kana nyuma na guku Murang'a uthii uingira kirabu unengerwo njohi utangikorwo wina mbeca no riu kugura iba places icio turauga ri gwe kundu ingithie Canada nakorwo ati ona ndina biru ya 3,700 no ndiranengerwo njohi ndungiaga kuhe ndungiaga ko ni njuikaine no ndiriha na ndi waku riu no igwa riu cikaro ta icio ni irahe ha mundu ati ona wina mbeca kana utari njohi no urinywa that's mean kuga ati we mucara waku no ukorwo ringi ukirikia o wothe we hakuhi kunywa thire obviously niguo
igakorwo kindu tigetie ni na andu acio nginya ni makena muno magigukombera tondu o guku urakomberwo ri no kuri urikirwo bill wona utanyuite ukeragwo ni wamenya oka ni ureteirie ngani bagwa ndamwitiria nduraririkana okahana urauga nayo okay ni sawa ongerera hari ngiongerera hau ri ona ni kirabu iria ndanyua irabu iria ndiramenyeka ona canga icio mundu kuria thia kunyogwa canga ya kundu uramenyeka riu nie tanie ni ndanyua tondu ndari gathumbura karia koru biu gathuraku ni ngire ngira andu aria itoi ni nyonirie andu athaka ni nyambire kumagia riu nie ndatumagwo na njohi ndukaingatereke kainuke kanegere njohi no kainuke no karehere nduthi ni ukuinukio ngina na nduthi utanariha ucio ri ni gagoka ugioka rucio rero wena mbiru ni uranyuire muzinga na wahota gukira hau ri Kai muzinga ukoragwo hana atia muzinga kire njohi ria nene biu riu iyo ri kwaria ma ona nginywa iyo ri wahota kwiyukiria hari ri na ni wewe turagurire muzinga muranyuanira na andu ku ni maheni we karitu ikundu athiaga ukagurira andu kana ugakora ugurirwo ukiria njohi tari mundu atari na bangi utari na mbeca cia bangi na ni urenda kuhuthira ri tari toguo mundu gwitwo mwangi kana Jemai marauga ati ni makoraga kuri kundu ona ukuheo ri mundu utari na bangi ya kuhuthira ri na nduri na mbeca muthenya ucio ri ugwika atia ni waguthiaga ringi ugacamanira bahati njega ukagurirwo no andu aria ri mahuthagira ni andu aria mahuthagira ukamera umuthi nduikaire ni ndikaire umuthi akagurira kamwe ningi mumenye murefi ni mundu umwe very stupid na mundu mukigu no ni mendaine muno murefi ndangigutwara handu ikare thi hoteli ukarie no ena ngiri 10 muhuko arakwira heo that is how drunkards people are looking like no ndakwira atiriri mundu ucio hatire hindi mugaikara thi mwirane ati let's drink this let's eat this ucio mwira ndukehe kana gakuria ucio ngano akoheire emurefio undu ataremenya kwa gukuhe mbia cia guthi kuria kana uhote gukumukohora makiria tumitura na hau tondu kumukohora ni gwika atia mukohora ni kuga atia ukohora ri nitakugeria kumwira negera mbia cia guthi kugura kindu kina haha erehe mbia cia gacohi karia ndirathi kugira haria ndio munyero wa mukohora tondu njohi yurite metha iguru na no kumuhenia uramuhenia it's like a lie takumuhenia wa muhenia hena kiurio ngiuria Jemai mawekuria acha kiurio ngihota kuguria ni ari ungienda kugweta Jemai kwatuika ni anyua njohi ungimutara atia nigi uta ta muiretu uguo hana Jemai utigane na njohi kana ugetha mawira maingi muno ni ukwandikwo ona kagoni no angutware wabici no akwandike umukuage na ngari tondu kuri andu makuanaga arume magakua akuo ni mundu ni mutumi agakua mugecimwe to kagoni na ni uri onaga kanyamu no na andu butingigithie na kagoni uri muriu tondu nake kagoni ndanyua njohi tondu kagoni onake ni mundu wagiteo ringi ni aretwo kanitha athie akahunjie na ndothie muriu ni oraga kirabu coka rokera rucini coke kagoni akohorage thuma kure ni ndirenda uke utware hana aceragirwo ni kanitha gwetereire we kai kagoni kari mundu hana atia andu aria batoi kagoni ngiye kagoni mundu hana atia kagoni ni mundu wa kanitha andu ao ni family yao ni andu a kanitha riu ni mundu ngitwo ni mundu takana rigicigo kana to ni mundu ta furugu ukohunjie muthenya umwe ni nguhete pulpiti ukihunjie ngwitete ukitinde kuo gitara atumia kana atarago atumia to atumia ugitara ona anake no ta we ni urona kagoni akihunjia ni ndimukorete akihunjia kuria mukuria hongo ndio niguo twamenya nie riu abohora riu ndatoire ndiraragia ha njiriraga andu kagoni ni ahunjagia makiga ndahunjagia ta mere riu kagoni ndamukuria hongo ngimumenya tondu riko niko twamenya ni na kagoni wamukoria gikatia akihunjia pulpiti-ini hetwo kihunjio ni mutu ni bishofu na ngikigwa gicigo akiuga ati hindi iyo gicigo akihu kagoni amwitite ukihunjie ndari acidikoni no riu acidikoni ahunjirie uhoro waki hindi iyo ndigirikana ntere muno no ni woni tari mundu ngiota kuhunjia kuhunjia no hote kuhunjia kuo no recommend atuike mutungatiri no niguo uguo arauga ri ona guku iro ria rikuo andu aria maroka guku ri ona makauga ringi moka through platform ya kagoni ri promito ri na niguo ndiraugaga undu uyu ri wina uteithio kuri andu aingi muno na platform ino yani ona Ngai ateithia ona ithu twauma no tukenda mutu in one way or another ku participate kurehe andu guteithia andu tondu
gwiciria wira uria mukoretwo mukiruta ri ni wira mwega na wira no Ngai ungire na nginya andu moka guku taria maroka niguo ndiramwiraga mundu arokaga akahana ta gwicokia no thutha wa thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ ona andũ arĩa mokĩte mbere kana andũ arĩa meku mũndũ ũcio aka accept na akadia gũcenjia gũkũ kũrĩ na andũ terĩ ingĩruta wĩira wao mũndũ okaga hana ta arutwo gĩthaka na niĩ nginya rĩu mũraikara nake na mũndũ ũcio we nĩ ũrona nĩ acenjetie nĩ andũ ao arĩa mamũrehire sure ũguo niĩ nĩguo ndĩrauga Ũguo rĩu gũkũ mũikara ta family. nĩ family nĩ family Nĩ ta family. Andũ maiganĩrĩte wega. inyo no komagĩrĩrio cio ũngĩ ũkamwĩra niĩ ona gũka rĩ niĩ nĩ kwĩrehe rĩu tiga we wamba kũrehwo atĩ na mũndũ ũragũteithĩrĩria kĩ na ũndũ ũcio nĩguo no tũhoe Ngai tu Ngai amũteithie tu ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere ona korwo thirikari no ihote kũhũthĩra platform ta ĩno yanyu tondũ nĩ andũ aingĩ mũno nginya marĩ na kũrĩa no rĩu chances ta ici kana nginya ũhoti ta ũyũ nĩ maraga koguo rĩngĩ ona kwĩna well wishers kũrĩ andũ mũndũ angĩnyitĩrĩra andũ erĩ nginya kĩ through this platform ona ko nĩ gĩthirikari wako nĩ governors kana kĩ tondũ gũkũ macina inyuĩ nĩ mũrahota kũpenya wega mũno na nĩ mũrahota gũkinyĩra nginya andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩũka rehab na nĩ magũkorwo magĩteithia wako nĩ ta andũ acio rĩngĩ he mũndũ ũngĩkorwo ena nja na no ende gũteithĩrĩria Nĩkĩ kuria? aca nĩkĩ ũrauga Nĩ kanyau. no ende gũteithia mũndũ ona rĩngĩ through this platform kana kĩ nĩ makũhota gwĩka atĩ mũrahota gũkinyĩra andũ na mwĩna followers na andũ nĩ mareka atĩ na Ngai nĩ akũmũrathima. Thank you. Ketoke gwĩ kahũni we wambĩrĩirie kũrĩa mĩrarĩ Uni. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie mawĩra makwa kwĩrutĩra rĩ na gũgĩa ndũgũ na andũ rĩ ngĩkwĩra hau nĩho ndambĩrĩirie kũrĩa mĩraa ta mũrie kĩũria warĩaga mĩraa nĩ kũgũrĩrwo wagũragĩrwo kana nĩ kũgũrĩrwo kwĩgũrĩra nĩ kwĩgũrĩra na niĩ ndĩathũkagĩra ũguo ũrauga uguo ũrerwo nĩ Karitũ atĩ ndĩathũkagĩrwo nĩ ba gĩtuara kũrĩa nĩ athũkagĩrwo nĩ bangi kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ atige gomba gũtheka Karanja tondũ ona nayo ũrĩ o mũrata wakwa kũrĩ maũndũ merĩ ngwenda gũkũũria mwana ũrĩa teo kahũni no tiga nĩ ũranjĩra ũguo reke nyambe ngũrie kĩũria ũcoke ũhote gũcokia etera mũndũ netagĩrĩrwo ambe arĩkie kaũndũ karĩa kugaga warĩa mĩraa-rĩ mũthenya ũcio nĩ ũgĩcoka ũrĩe ranji niĩ ranji njiguĩte ũhoro wa ranji warĩaga mĩraa ũgatithio nĩ mĩraa mĩraa ti gũtihio niĩ ndakũra mĩraa nĩyo ndambĩrĩirie ku njiguĩte ũhoro wa gũtihio no nani ndoria atĩrĩ ndĩroria kĩũria gĩakwa atĩrĩ watinda gũkĩrĩa mĩraa mũthenya mũgima na ranji irio rĩ niĩ ũhoro wa irio rĩ ndingĩkwĩra ũhoro wa irio tokorwo nĩ ndĩrarĩa irio nĩcio noko nĩ mĩraa ndĩrarĩa na warĩa gũteithie na kĩ mĩraa ũrahũra ũngĩrĩgwo nĩ mĩraa ũrahũra ũngĩhũra mũthũngũ atoĩ mehia make nĩmo we cokia ciũria ũrororia cokia kĩũria ũrororia cokia kĩũria ũrĩa ũrororia ta mũrie rĩngĩ kĩũria rĩngĩ kũrĩ ĩrĩagwo mĩraa na nĩ kwendia ĩrendio mũthũngũ nĩ arekwe mwĩna ndũgũ na mũthũngũ rĩ no nginya mũmenye kana kĩrĩa gĩothe ũhũthagĩ kana kĩrĩa gĩothe ahũthagĩ no nĩ wega gũkwĩra atĩrĩrĩ twarie cwari mĩnyamũ ĩyo na tondũ wakora kwĩ mũndũ ũcio ũrahe mũndũ ũcio mbeca na arathiĩ gũteithia ciana ciake arathiĩ gwĩteithia we eteithie na ateithie andũ ake no we-rĩ watigwo tarĩ kũmũhe kana kwĩgũrĩra we nĩ agũkwende ti kũmũhe ũramũhe no nake-rĩ we agathiĩ gwĩteithia na bamĩrĩ yake we watigwo tarĩ wĩ thĩna-inĩ andũ arĩa othe mararĩa mĩraa thikũ ici ona me taũni tiga kwamba gũtheka ndĩraigua amwe mahana ta magũrũkĩte ta rĩu he mũrata wa Kagoni na akomete thibitarĩ kũu aranjĩrire ndĩrĩo nĩ mũndũ kĩmũndũ kĩu kĩrokaga rũcinĩ gĩkĩngũrĩre cai gĩkĩruma mwarimũ wa mamu we nĩ mũwaine na mwarimũ wa mamu wĩtagwo Mũritũ gĩkĩmũruma gĩkĩra niĩ ndigũragĩra mũndũ cai ũhana tayo rumaga ndĩreragwo rĩu gĩtũraga thibitarĩ kũrĩa general gũkũ kwa Kang'ata wa mbere mũndũ wothe ũrĩaga mĩraa kũgũrũka nĩ egũrũkaga nĩkĩ ũtaragũthikĩrĩria kuria ta rĩkĩ ũrĩa ũkũmwĩraga wa mbere nĩ egũrũka wa kerĩ ndũrĩ wĩra ũkaruta
Urionaga mundu kamenya atiri mundu ucio no angurire cai na we nduri mundu ona wahitia waruma mundu ndurimenya kana ni warumire mundu ni thukitie andu aingi niguo urauga ndurenda guthikiririo ndirakwira ndurathikiririo ndenda kuga ungiruma mundu ri umuthi uyu ri urume mundu rucio no kahota kumwaria umwire ngurira cai na ngigete to no amuruma ni undu wa menya mwiriku ndarikia nawe tikara njoyo cio ngi Karitu wetoria kuria ciuria ta mutarani umurie ciuria iria ungienda kumenya ta mutarani uhoro wigi wa kiria atiriri kuria kindu tabangi uguo wanjira ndigane nayo nirakuhe hari ndu ndakuoera tondu nginya ta riu uguo ndi haha ndumagira thigara ndumagira bangi no irio nuona murie kiuria kiuria kiriku murie ngiguteithia atia ngiguteithia atia ngiguteithia atiriri indo icio ndukae kuhuthira ona uma guku ndukae gwika atia gucihuthira niguo angika atia nigetha hote gutiga bangi ungika atia ugatigana na nyamu caria riri biacara njega weka kaundu atarani guku ni ungika atia nigitha utukae kuhutia nyamu icio wambe no thi kwa mundu urute wira no thi kwa kagoni guthie ona kone kwa mucio utirage kuruta wira na ndukorie nyina mucara wete uri akagoni agoka uri riu ri hera tutathie kwetia gatatu ri mundu to uyu ri ena miaka arorete 40 na ndari arahikania ungimutara atia to hikara agiciragia kana akuhikania na ihenya abatie gwiciria atia abatie gwika atia agiriwo ni gukorwo ahikanitie kugu abatie gwika atia gwetha agiriwo ni gwetha mundu mangiguithania aetane ruracio na we tondu ina miaka 50 uregete gwetha niki ndie na ihenya nginya mutu wa mbio gwe nginya mutu wa mbio gwe tiguuga riu ndakuga ruto agoithie mutu nigetha kuria hikanie agoithie ungienda ukinye ukahikania mutu mbeca cigana ndakahikania mutu igana nitugugietangirira let's proceed tuiga atiri torora maundu reke hena indo magweta things riu tweti tuyuria atiriri things ici by the way ni githomo kiria umena kio riu turahuthira uthomithio ri utari uroka guku amenye egirie kwigitira andu hakinye uguo Jemai marauga uguo Simon arauga agerie kwigitira riu ri matuhe horo wa people na places reke tumenye ti nayo ri niki mundu agirwo ni kwihuga niki magirwo it's about things na tugiuka hari things ri maundu macio na mikire ya maundu macio turero ringi twa avoid ri ni hari kindu ta ciama ringi cia kurutanira mbeca ta ngurubu no rukia magike mugaga atiriri no mucemanirie kirabu mikira-ini ya maundu ma no mucemanirie kirabu riu habari yari wathi waikara kamwira kiama kianjitie kana uria ni aciari ukawe angi ni akinyire mbere ri wambire gwitia cuba ana njohi turwe wenu ora pa gwika ati ugatuika mupira wa gwaku wena DSTV na nginya kino no umire gwaku uthie o kuria ati ni mukoragwo na betting mukoragwo muri na yani mikira ya maundu macio guo ri ni motorerwo no ugerie kumacenjia okorwo mikira-ini ya maundu ati to nginya thie haria kiama ni undu wa kiria no utume nginya na thimu na ki ukageria kwa avoid ha Jemima maundu macio mathincire na things ingiuga to muthenya uyu wa umuthi ri mukiuma kuria mumire tondu it's a place niguo umuthi ni mugubangite maundu maria mothe mugwika aka ni kaundu ka mbere mureka na nona nyino no murathira mutaratara riu mundu wa njohi atire hindi agathie na mutaratara tondu riu ri ugubangite gwithamba nyume haha ngere kwangania njoke thie nyikire kirabu nyua gacuba kamwe nyume hau thie kwangania ndakwira riu mubango waku utherukanaga ngino tari urambia ngina gwithamba tondu you have no option no ri ori gutwara guta ngari
kana nona kanyumba kanguira gathamagio no gathamio gatware nyumba gwaku thĩinĩ gakome no gato no ngenda gũthamia kagui gaku nyumba ũkaingĩria nyumba gakome kuo gakũgagĩre kuo nĩgagũkũgĩra kuo rĩu ũgatwara hakuhĩ na kĩoro nĩho hena mũici nĩho ũgũtwara rĩu ndakwĩra nĩguo gũkorwo kũhana mũndũ wothe wa njohi hatirĩ hĩndĩ ageciria ũhoro wa atĩ things ati I am going somewhere, let me do this something else, let me do this, let me do nona hatire hĩndĩ gũkorwo nĩ principle we ndũngĩhota gwĩtia ũrĩa nĩ ndathiĩ gũkũgũrĩra njohi ona ũgũthia harĩ customer ũgwĩtĩte akiri ciaku ciamba kũ divert have nĩ ũhota kũmĩ apply ũkona atĩ ũguo nĩguo ũrekaga we Simon exactly na rĩu macio maũndũ marĩa nginya rĩrĩa mũndũ arĩ gũkũ rĩa turauga ona kuhona turaugite ni murimu ndagika yo turauga process ino ya kahinda gaka tuko turi guku rehab ni kuhona mundu arahona tondu maundu macio mothe ni maundu maria turageragera ugakora nyuma na wira ni uthire wa hingicika wero ni ona tikuhingicika mundu akwira ati wagini ukunywa umwe comfortable ukauga ni sawa muthenya ucio ukoro uguo when I apply to things again, ndra apply na kumaanisha I am a parent. He mwiritu ndororirie ndomit wakwa. Ndamuria riu wina mwana kwanyu aranjira ni ndimwana ndi ndakumwiciria. Ndamuria niki? Ndarahe gitumi. Ndiramwira nie ri ciana ni ndi no ndi ndagucicirio na nie ni kuringana na njohire ndiranyua ndirari no horo wa guciria ati ni ndi mwana. So you see the things I was doing. Ni wauma nyumba ni wathie ndireciria mwana ni akumira cukuru thaa mũgwanja okiaria kindu utokorwo na undu uria expected okorwo kuyo ndari kuo umenye mwana ucio gutinda akiurura bara na uthire kunywa mashepo maku so those are the things ndiratanja tondu ndireciria ngina you have that kid you can manage on that kid, you can do something to him kana umuteithie wiki undu muna ndireciria those are the few things that I can say. Then Jimmy, we must now change the society perspective ile monaga ati like rehab is a dumping place. So it's a very beautiful place ya gutwara mundu nigetha tondu kwina ndungi muno maigua horo wa rehab na mundu igua ni tũretwo rehab akambia kumipaint na njira itari njega tari uguo ri mwangi augire atiriri hindi wengi kundu guku kwina andu mithemba yothe atiri kundu guku kwina engineer kundu guku kwina ndagitari kundu guku kwina wakiri kwina borithi mokite hena mukurino uria ni ari guku niki mukurino ekite ucio ri ucio tutikwaria muno tondu ngina ndoro magikorwo makigwa handu no riu nwamenya ndakwirire andu anihinga the last time you remember you asked me about the kid no mukurino ri ona kono gacanuku he kindu ahuthirite ndungimenya ai tukihenio no riu ri tugakirwo ni depression no ni ona ni bangi iyo ni bangi igatukana na arume kuraga kwao icio nicio indo icio so you know then iyo ni njira ya kwira atiriri gutuika mukurino woho kiremba na mukurino ndingenda gakipu gakanjikagira ugienda ugakipu ugienda kona kone mukurino nduramenya kana mukurino kona ngina soso mukuru aguka mukuru then we kuria ndugibati ukioho kiremba yake ho yake withingioheka niki tondu wa ngirikani we wa ngirikani we muhonoku yake ho kiremba gya kitara kenda kwa then Jimmy no nginya ngua atiriri perspective ya gucenjia atiriri perception iyo koragwo kuo ati rehab is actually rehab is a training ground number 1 na number 2 is a healing place ni thibitari is a healing place ni thibitari na icon ni thibitari ni kuga atiriri riu no gutwara ngari ndithamenya riu ranjambagia ngari yakwa ndithambagia na no uratwara ni ndirakuona ndirakuona gitwarithia tariu thira woyo niki uraigua uga ranjuri uraigua thira wake rikikuria kwa kumenya maundu tuthira mbere Jimmy riu ri nitakuwa giko guko is a healing place ri twitikire alcoholism na addiction ri andu macenjie perspective yayo ni murimu o tori ungi ni murimu ta pneumonia
kana uri ungi urabatara treatment na urabatara ku isolate kana urabatara ni undu wa nyamu iria mpia iria magwetire ya places wambe ucenjie kuria utindaga uthie kundu kungi utegucemania na maundu macio nigetha nginyagia system yaku icoke back to normal. Rona Mr. Jimmy gweta undu uyu wa andu aria mamistikaga rehab rei muhujura twari nake Sunday atuthomeire ibuku ria 2 Kings chapter 5 mundu wetagwo uyu warwarite magu Naamani ri njira iria athire nayo na undu uria wamutwarire ri agituika athie Jordan kuria magikaga na ari mundu munene ari mundu wari gweta no ari na magu riu ni ta gukuri riu eno rehab ri rehab no ta Jordan kuria ugukurika maita mari ukurika ume uhonete koguo riu kaida ka ura uikare gukuri ona unge compare maundu macio ma biblical na maundu macio tweragwo ri ungikorwo ukienda uhonie kuhonari ni ukwandu uthingate riu gukarihab na andu ni maricoka ona ndiraugaga atiriri guku rehab ni gukwenda kindu ta certificate uria mundu arikia form 4 kana study ukaheo uyu ni agereire aka experience na ni aumite uyu ni agereire na akamba geka ati in fact no uthiaga kerwa ati ni utumagira ati ni ndatumagira na ni thiete ngathie kinya process ya kuhiri na ni muhonu no ndo to you rehabilitation centers ri ma ma ati mageka ati magana kinya certificate very good ugereire no ka bie no katiga uginya hari mawira kana aikirege igwa guku uri maruga atigiri no ona ni ndirauga ni ona guku no nyende nyume na andu acio ndirigwa mari job break no nyende ndeithie andu no wende ume na maigana uthio mandike gwaku ngimenya aya marari arebi na ni mahirite na mageka taru gwa kambuni uraigwa ya United Paints ina yudi makiria igana ria 50 na andu acio ni undu wa gukorwo mari occupied matara huthira kikiri wira to maundu maiki uraigwa kiria kiarindire andu hari njohi ni idleness gukorwo itari wira age ari luxurious no nuraigwa mundu akiuga ningiona wira ona ngoro ndi hard ni ndagwa ingi ngoro ndi support ndukena CEO atwethere meke igano na toga guteithia andu eri kana atatu nigetha tu kwenda guthie na mwangi muthio kuria no mambe mathie na kuria ugitaraga andu na kuu tukumenya we urutaga wira uriku ngoragwo town wikaga atia wira waku wokira rucini ni wira uriku thia kuruta no riaga ki uriaga ki uriaga ki ikara uguo rimwe ria ngaikara uguo no ngaiaga ndumira araika makauka kuria rangi ole mo ethinyi wa njohi araika tau itakagoni muria kiuria urirorio kiuria uraga kunywa njohi niki tondu njohi ndikirwira ndai na kinyuagwo ni andu aingi muno nginya magwa na maringa ria kubiu ukona mundu ucio kira kwa miaka kwa niguo kunywa njohi na muru na mwanake waku anywa njohi asa mutigithani na niki akore kambe anyue ria rigania ri na kwire ni njaga unyue ri ndio nduri nyua wagereire hau ngagereire hau ha njohi riu tigira mwanake waku nake atwarithie wetika na njohi murie kiuria kingi kahuni ndi kuguria muno ndamumenya wega wamu ona hana atia ndona atiriri ria thungu akete ndakugiana nao riu kiuria nake tubatie kuria kahuni riri wanjira mwana wa tareke urio kiuria he kiuria urenda kurio na karanja ukathikagiria ukareka karanja akarikia maundu ni akuria kiuria ugacoka urenda gucokia he kiuria kwenda kuria ta murio kiuria kiria kwenda gukuria ni anga ni prefect wega kiuria kiria kuringana na conversation ile turaigwa na kahuni haha ri turaigwa tari mundu interested na njohi we no unywe njohi ni ri iro njohi niguo ikone akunyura ni uranywa ni igona no ramenya ni njaga biyo na kunywa ni ningu we no unywe njohi nikio kiuria kiria ndakuri ta muri ndiramuria we ukirio urori kujua no unywe njohi we kunywa juga no nyue Ona gutire hamwe atiriri kunywa we thikiria wa no juga ndingenyua na no nyue niguo no gikorwo ni akunyuithia akunyuo tene ni ranyuaga njohi utanoka guku ndanyuaga na riu waigwa guka guku nikuo urona andu mena thina nawe ukiga ni uguthi kunywa njohi ndigwite thina wakwa wa njohi ati heane wira wa no gikorwo ni wina thina wanyu ri ni yakwa ni huthagi
Uko ndo kũranyitarani mwanake ũrĩa ararĩ mwega rĩu nĩ mũhĩtanu rĩu Wambĩrĩria kũhĩngĩca nawe. Eh? Wambĩrĩria kũhĩngĩca. Ta mwĩre ta mũkanie ta Mwĩrĩ ndũkahutie munyite na mathĩna ma njohi kana mĩra kana na bangi kana kĩ. Kũrĩ maũndũ merĩ ngwenda gũkwĩra mwanake ũyũ na ũthikĩrĩrie na ndigũgũcokera rĩngĩ. Kũrĩ maũndũ merĩ ngwenda gũkwĩra. No hena andũ mena thĩna wa. Abothikĩrĩrio ya nderoiga. Ona thikagĩrĩrio mũndũ uge ũrĩa kwendaga kuga. Ithe we ndiragũthikĩrĩria. Tondũ nĩ mũndũ mũgima ũraria. Nĩ mũndũ mũgima hĩndĩ ũngĩra we ngwĩrire atĩ kana karĩa kanini nĩko gacokagĩrwo no mũndũ mũgima ndacokagi. Maũndũ merĩ njohi wa mbere ndũranyua gũteithie ndũranyua gũthũkie. Wa kerĩ rĩ wanyua njohi rĩ ndũrĩa. Rĩu rĩ worio kĩũria ũkareka mũndũ ũcio agũcokerie no ti ũhoro wa kuongerera maũndũ mangĩ igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ. Kũrĩ kaũndũ ũrenda kũrio nĩ Karanja athiĩ gũkũria kĩũria wajira ndiga maũndũ ta marĩkũ maũndũ macio mararegana nao na watho waku nĩguo gũtiga macio. Tarĩu Kahũni ndĩroria atĩrĩrĩ Kahũni nĩ ũraigua kũrĩ andũ mokĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa njohi gũkũ na ithe ndũigua we rũgano rũu. Ndaigua kũrĩ mohetwo na rĩu we ũrenda kũmĩnyua nawe. Ndingĩenda akonera gũthũkĩra we nĩ ũgũtigana nayo. We nĩ waigua mũrũ wa nyũkwa raiga atĩ no anyue njohi ũrarega kũmũkania nĩkĩ we njohi tu nĩ gũkuohera kohi ta mũkanie Kenerekania Tio nake nĩ arekania we ta mwana ũrĩa mũkũrũ ta mũkanie mwĩre njohi ti njega ukanyua kanini ndũkanyue nyingĩ na njemi ma rĩu andũ aitũ ta mwĩkĩrĩre ciugo icio arerwo nĩ kũrio ciĩkĩre hinya ũhoro wa mũnyuĩro wa njohi gũtigana nayo Karitũ ciĩkĩre hinya ta mwĩre njohi no ũtigane nayo tondũ eko ti tũhũthagĩra rĩ atĩ ndĩirio no ngora ndĩ nayo rĩ no hote gũtigana nayo tondũ ndũkĩrĩ nayo. Na Kenya ngũrie reke ngũrie kaũndũ kamwe Karitũ na ngũkũria ũguo ngũgwĩra ũguo gakoni garĩ haha. Ũngĩmenyera njohi ona ũngĩkageria kũmĩtiga ndũgatiga. Koguo wĩ mwanake mũnini toguo wĩ mwanake mũnini nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera anake waku cipokiria rĩu reke ngũhe ũhoro kiugo tondũ nyamũ ĩno wanyua ndĩgũteithia tigana nayo nyua kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia ta kĩi either unyue iria unyue soda no njohi tigana nayo. Mwanake nĩ ona taraigua tondũ ũratinda ũkĩmwĩra maũndũ mau nĩ ũraigua ta mũũrie kana araigua ndĩraigua rĩu ndagĩka nĩ wohetwo gũkũ rĩ tuge Karitũ rĩ no hote gũtaranĩria nyamũ ĩyo ohetwo nayo gũkũ ĩhana atĩa nake hana atĩa. Rĩu niĩ nĩ ũroria kĩũria kana nĩguo gũtuĩke no hote gũtaranĩria ũguo thĩna wayo na wake niĩ ndirenda ũnjũrie kĩũria ndĩrenda ũrio ũyũ orie ũũ ndĩrenda ũrio ũyũ niĩ nĩguo ndorie kũheana thĩna wayo na wake ũndũ ndũngĩnjũria kĩũria niĩ no hote kũheana thĩna wa bangi na thĩna waku ũmenyeke ndũngĩhota no na nĩguo ndauga ndũngĩhota tondũ ũramenyire ithe ndorio kana ũhote kũheana thĩna waku nĩ ũrĩkũ. no hote kũheana thĩna wa bangi na nĩyo nyitĩirwo na nĩyo ũratindĩkĩra kĩoho rĩu kĩrĩa ũtangĩka nĩ kũmĩona ũtangĩmĩona rĩu gũkũ ũngĩcoka gĩcagi no ũnyue bangi we aca ndingĩnyua ũngĩtũgana mũndũ ũnyua bangi ũngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra thiĩ na wega ĩyo nĩyo nĩtwaraga andũ njera tatara rĩ ta Jemaima rĩ no igwe Jemaima ũrĩa atarĩria rũgano rwake matananĩria atĩa ũhoro wa njohi we ũngĩmwĩra atĩa ũyũ ũngĩrana atĩa njohi nĩ ũkanyua rĩngĩ ndingĩmĩenda rĩngĩ ndũkananyue rĩngĩ ndahote nĩtiguo nĩatĩ ũngĩ ũngĩmwĩra ndũngĩmwĩra ingĩkwĩra njohi ũtigane na ndũkananyue rĩngĩ kana tiguo ũrĩa irũngũ Mwangi we atua andũ marĩtwa tau nĩ njĩtagwo atĩa njĩtagwo atĩa we ndũnjĩrĩte marĩtwa maku njĩtagwo atĩa ndiĩ ha marĩtwa nĩ mũtanjĩrĩte ũrĩa etagwo atĩa ũrĩa onake ndarĩ anjĩra marĩtwa ndũrĩ wanjĩra marĩtwa nĩki ũrĩa etagwo DJ ogo ndĩhĩtĩtie marĩtwa ndũrĩ wanjĩra mwĩte ũgĩrĩcie etagwo atĩa twagwĩtaga atĩa mũnũ hekana nũ twagwĩtaga atĩa Igũrũ wa Karanja ngũĩ wa Karanja nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ ĩni nĩ ũrĩkũ haha rĩu akorwo nĩ wamamenya othe
Murie. Haya, tuthira ri maritwa. Ngugi wa Karanja ni Ngugi wa Karanja niwe. Then Jimmy na kandu kangi ndathoma na nitukwenda kwira andu maratu nitukuma educate na ati kuringana na conversation irani hana atiriri then mundu wothe ni subject ya rehab no korwo hena kaundu wikana kuja na ona kandu me rehab tari mahitia manene mekite no hari otari urakinya uke haha uguo. So we need to be cautious. Any addiction. Any addiction you coming agate you are also a candidate. Wa mathina macio. Any addiction we kore thina inyo cio. So addiction to ya njohi. Alcoholism is one addiction. No corona addiction nyingi muno. Na na addiction ni kindu giothe wikaga extreme gigatuika excessive. Gigatuika ruti kana healthy oro na hanini ni girakugia. Tauga addiction. Exactly. Ni kindu giothe wikaga gikiririirie. Na giko undu wothe ureka wi extreme ukiririirie ri ni gutuika thina kuriwe. No cio niguo turauga agiru no ukoro. Uyu kona no agiru no ukarihab. Nigetha uki utimwo addiction iyo iria irakira undu uri ungikoro kihana. Riu ri kira kingi ngwendaga tugwete Bwana Karanja ni atiriri tondu githomo giki ni very important na handu ha ukeri ukothi thikiriria Jemaima uguo arakwira thikiriria Simon uguo arakwira especially horo wa picio igiri na T horo wa the people the places and the things ugeria kuruthiriria indo-ini icio ri ni andu ariku mangikora ma ko influence the wrong way as far as we na andu acio tareke ngwira Karanja kaundu twaugaga Tugaga, you are an average of your 5 friends. You are an average of your 5 friends. Andu atano aria muceraga nao manginyitithanio mangituika we kamundu kau kamo mangihihinyo mangituika we ungiruthiririo tuike ati uceraga na muici uceraga na murogi ugacera na mundu nyuaga ki bangi ugacoka ugacera na mutungatiri umwe ugacoka ugacera na mundu ungi mwega umwe andu acio manginyitithanio mari atano mathio mathondeke kamundu kamwe mangiko mari we riu kiuria ni atiriri ungioya andu aku atano ri umandike maritwa uge tariu akwa riu tega we wina karitu wina kahudi wina kuria Kora thuguma maita maingi atia ucio rathuguma uwe na thina uriku maita maingi undu uria ungi ni atiriri so that's very very critical kwamba kumenya uguo nigetha ukorwo kiambiriria kumenya andu aria wagirwo ni kwepuka na andu aria utagirwo ko places is also very critical tondu arauga kwi maundu mahanikaga ni undu wa kuria utindaga ungicenjia environment yo na he kaundu Jemaima agwetete kega muno hindi wengiriria ugaga atiriri ni ndarikiriria tamu yakwa ri niona no nyende kwehera bururi uyu thie kundu kungi tondu riu aracokio horo wa pio ya keri augaga atiriri ingehera kuria menyerete maundu maya ri ni njui ni ndacenjia which is a very good tondu auga atiriri ndikwenda gucoka oro kuria turaguraga na andu aria turaguraga nao tondu chances are high ni ngacoka o thina inyoro ucio no gako ni nyingi na nikio twamuhoyagira wira nginyagia kuri waziri na tukamuhoera wira nginyagia kuri thirikari kamuira onete visa yake ya guthie na ku nigetha ati atuike ati riu ni ndi mundu changed ndi mundu rathie kundu kungi ndi mundu rathie gwika ndi mundu ritinda kuri andu different tondu ikara na andu ari o the same people na the same place ni gwaragweta ri chances are high no arika ate na nikio Mwangi ngwiciria kiuria kiria gucokagia kiambere kugite atiriri we ni kwehera eherire akiona ndingicenjeria ndingihota gutiga nyamu ino ndiri okuria ni ngubatara kwamba ku isolate they sacrifice for 90 good days 90 good days they sacrifice jehere kuria njuke njikare kundu kungi ngurani ndoka guku riu njuke menyage ndi kundu na that's tari wikari tathiko cigana guku ndina mweri riu ni hinda mweri wiki no ngoni na mweri na wiki imwe you can imagine such an improvement gwituka matuko mare esawa na matuko mare tigiti nimo maingi na thiko ingi 60 cia guthie in our Central Africa Central Kenya ri andu ingi muno makoretwo makigika ri family nyingi muno ciina thina wa muthuri ni aranyua njohi na gathie to an extreme hii unyu waku wa njohi no affectite family yaku nigetha tondu ni njui na andu mekuigua waria maigue ni wa represent ngoro ciao nima
thĩinĩ wa njohi na rĩrĩa tũraria ũhoro wa njohi especially ĩyo yatuĩka nĩ ya abuse rĩu mũndũ no atuĩka addict gũtikorwo thayũ family harĩ mũtumia na ciana ũndũ ũcio no mũrĩhĩtania tondũ wa mbere waumĩra kĩroko rĩngĩ nĩ wathiĩ nĩ wareba gwĩkinya thaa mũgwanja we ona nĩ wacoka nyũmba tondũ nĩ yagũkĩra nĩ waigua nĩ ũrebire rĩu mũndũ akũrigwo atĩ mũndũ aracokia nyũmba kĩka mathaa ma wĩra na rĩu hĩndĩ ĩyo woka wakoma gĩtĩ-inĩ hau ona mwana rĩngĩ akiuma thukuru agũkora hau nĩ mbica njũru wakorwo nĩ ta mũciari wakwa ndĩrakwĩraga arũgamĩte nginya mathabahu-inĩ ma kanitha akauga kĩrĩa gĩkĩ ndĩraruta igũrũ rĩa mwana wakwa atigĩrĩrwo we niĩ igongona rĩrĩ ndĩrarĩruta nĩgetha mwangi atigane na njohi na nĩkĩo ndĩrakwĩra harĩ nginya television ĩyo ya gũka atĩ nĩ nderehe rehab niĩ ona nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrabatara gũgũkorwo ngĩhĩra na nĩ ndĩrenda ona ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩtwĩrĩga kwaranĩrio ndĩna arata njũĩ piũ piũ ona maigua Mwangi process ĩrĩa athiĩ ona nĩ magwĩtĩkia akorwo Mwangi nĩ egũcenjia na ona nĩ megũcenjia Jemima tũke kũrwo Jemima gũka gũkũ yarĩ voluntary kwĩrehe gũkũ ngwario rĩngĩ na ngũririkania he ũndũ ndaurĩte ta ũcio niĩ ona yarĩ kwĩyendera gwakwa no ndioĩ mũndũ arehagwo na ruo ũguo na karika mũrigo gaitũ ambie ũkaharĩria ndioĩ rĩrĩ tondũ niĩ he handũ mami anjũrĩtie akĩnjũria Jemima ũguo ndĩrona rĩ no wende gũthiĩ rehab ngĩmwĩra no nyende and I was serious no nyende no ndioĩ mũndũ agaikaraga wiki ona ĩtathirĩte ũkarehwo ihenya tondũ ndoya nĩnderwo no rehab nĩ ngwamba kũnyua ambe nyue kamũira ngĩthiĩte agĩrirwo itanyuĩte itakundĩte ndĩcũmba nyinainire okire gũkũ nginyĩrĩtie gũkũ rĩu rĩ it is true ũngĩkorwo wĩ mũndũ positive ta gũkũ niĩ ta Satani nĩ ndiona ũndũ mũnene tondũ nyonaga no matukũ makwa marathiĩ na ona mathiĩ ona nĩ ndionaga ta ingiuma gũkũ tondũ rĩrĩ ndĩroria rĩu ndĩrathiĩ gũkora andũ arĩa ndĩrathiĩ gũthiĩ gwĩthua mũtwe atĩ rũcinĩ nĩ ndokĩra ndathiĩ gũkora ũrĩa atĩ ndathiĩ kũmĩra andũ taroko haya hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩciria atĩ no ũkĩrire ũthambie nyũmba ũtinde hau ta mũtumia mũkũrũ ti ũndũ ũngĩ ũngĩciria no ũtindire hau ũgĩthambia tũindo na tũkuona nĩ ũguo ũikare thĩ yani it feels bad na wĩ young tondũ ihinda rĩu rĩothe nĩ ndĩrawastĩte rĩ ũkona tũtangĩenda kũwaste nĩgetha onawe ũgakorwo wĩna future njega nĩwona ũguo kauga kaba gwĩ sacrifice thikũ 90 ũikare gũkũ handũ ha nawe ũmenye rĩu niĩ ndathera piũ handũ ha kũbahatisha atĩ kuga njoke kũrĩa na rĩngĩ ndacoka kũrĩ andũ arĩa rĩu ta gũkũ rĩ thiĩ mũrutĩre mũrata ũrakwĩra hadharani akwĩra mimi nasikia nimemiss home nikamwambia wacha homesick sasa unasikia homesick na venye tumeuliza juzi ona hiyo he mũndũ wokire gũkũ last week arokira aratuo manager wa gũkũ na ararĩ gũkũ mũndũ ari hapo ari client gũkũ rĩu araheo wĩra gũkũ arokire araheo wĩra wa manager gũkũ ũguo na Karitũ no tũmũhe wĩra ũguo kwandĩkwo onage kĩndũ mũico wa mweri ũrĩhagwo aca nĩ ndikwenda ndakinyanĩria ngacoka na mũciĩ ũthiĩ na mũciĩ ũgeke atĩa nikahorera na kuu atĩrĩ kanyau kareka kongaga ndĩrakuria kĩnene nĩ kuona ndona gakĩonga nĩ kongaga kahũni karonga wa makio nĩ kuonga gwako ndaki kainamĩrĩra nyina na thĩ gakanjia kuonga homesick kamwĩra tigana homesick icio wĩna cio nĩkĩo ndĩrakwĩra mwanake ũcio arokire araheo wĩra atuĩka manager kũndũ kũrĩkũ the manager he's doing well actually he's doing good mũndũ warĩ client gũkũ no ndakwĩra atĩ ndĩrathire ndĩramũikaria thĩ ndĩramũria nje kukoaje aranjĩra uko hakuna kazi kumekaa vibaya rĩu ũkaigua nginya ndũngĩrirĩria nĩguo rĩu tũreraga andũ gũkũ mũrauga atĩ rĩu wenda gũthiĩ njĩra gũkũ nĩũrĩa matinde mũkĩrĩa na mũkĩnyua gũkũ mũraheo irio burĩ mũranyua burĩ hatirĩ thĩna mwĩnaguo ici burĩ at least ona mũno nĩ kũgoca Ngai na kũmũcokeria ngatho tondũ ũtarĩ na Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩteithĩka na arimũ aya mene twĩna gũkũ na andũ ta inyuĩ ona inyuĩ gũtũ support na gũkaga gũtũteithia rĩmwe mũgatũrũgamĩrĩra mũgĩtwĩraga maũndũ mamwe twĩkaga rĩu na hata hii platform umetupatia
Nimejaribu, asante. So you can imagine thirikari iragwo ni ndoka kuona ati nima no kuona gitumi ndingi muno manyua njohi ni tondu wa uko ndari undu wareka desperation ndari no undu wareka indo guti undu yani na kuwe ndari no undu ngia Eta kuga riu ri ona nyamu ya unemployment ni contributed handu hanene muno desperation niyo na ya gutuika ati ndi undu ndokira gwika ndi undu njikaga na ngwiciria rimwe ni turika analysis ya riri ya kugeria kuruthiriria niki ki contributed muno o kindu kionekane getha kumenyekania ni andu aigana magiuga ni desperation na idleness iyo ya unemployment ni andu aigana riu apia pressure tore rimwe mwangiugaga atiri ni twambiririe uguo na arata tario ithako itondu mwangia kiri na mawira make na mabiacara make na andu andikite uguo ni andu aigana tungikira category ingi ni andu aigana magiuga ni noru na noro uguo ngekoro ndugathiĩtie uguo itwikire uguo andu mathii mataritwo uguo tondu na ni wega riri ku analyze na kumenya exactly no kita ni undu wake nigetha tumenya how do you deal with that no uguo that was so powerful kari twika undu ngenda kuga tutanaingira gicunji kiu kingi kiraidi ukihoete ndurenda wongerere kaundu kangi tiga kuga uhoro wa mahoya kaundu kangi ngiongerera ta mutare uyu to ni arora njira kuria Ungiongerera ati horo wigie gukure wa mikarire igurori guku gutire na uru maundu kaundu ngiongerera miari iyo ngiongerera miario mingi na ndurenda kumenya na mathi hana atia gicagi ni tukuhura thimu twaria twaheo irio haha cia kurio mutirarĩa thaa ici aiga murugamiriri uria uga ungimwira atia uyu uri hena kaundu ndenda urute uyu na nikio tumituke nawe aheo kindu ndaheanaga riu ngimuhe nyama ndimwire he ni arega kuheana ungimutara atia wagiriwo ni gukorwo ukiheana tondu nawe no ucio ni ukahe ta mwire murorete nigetha igue waigua no wagiriwo ni gukorwo etagwo karitu no wagiriwo ni gukorwo ukiheana tondu nawe ucio ni ukahe niguo ni ndaigua nwanyita kugu waheo ni ukuheana ungiheo ni ukuheana wina ma tariu ici ciuma cia kure tariu ici tahamba he mundu umwe tambo he mundu ici citingĩamba kũhe mũndũ ũmwe tondũ ndĩna ng'aragu yakwa we atiriri werwo atia ni kuria ta murute mundu ni aheanaga abo ndukari utahoeire nyambe hoere arĩngĩ mwathani tũgũcokeria ngatho mwathani harĩ irio ciĩ mbere itũ mwathani tũkũrĩa na tũkũnyua mwathani ona ageni ndaya mokire mwathani ũtuĩke a kũmateithia mwathani ũtuĩke a kũmarathima nginya rũgendo-inĩ rũgendo ruothe magĩcoka matikagĩe mathĩna ma barabara nĩkĩo twahona twĩtĩkia amen tuhingie gĩthomo kĩrĩa twamba gũthomithia wathomithio haha werwo atia tahe mũndũ ũmwe icio tahe mundu icio nigetha rĩu tuone ũhoro wa kũheana tondũ noguo nĩ ũrĩheanaga ona kanitha thothomithagio ũhoro wa kũheana gift hekima yakwa tiga bohorere ndũngĩheo ciothe mundu twakurehera mugutari ndũngĩheo ciothe no nginya uge atĩ ngagaka mundu wakwa ũrũma gĩgaka nĩgetha rũciũ nake ũrĩa ũgoka kuona ũrĩa ũrĩ aheo rĩ nake akauga he mũndũ ũnũmbũyage na niĩ nĩngũmũhe kamwe rĩu wona wathaka gũcicokia ngari-inĩ ciothe wathaka gũcicokia ngari-inĩ ciothe nyambe kũrore haha ũtara nĩ mĩtũ tamukanie ũtara nĩ mĩtũ mĩtũki ũkĩo ndaikara ũgĩkorwo ndũkũheana ona ni gũtuĩkaga mũndũ ũrĩa waheo nĩ gũtunya tunyagwo ikane ũkũheana atĩa ona no acioya cicokie ngari-inĩ no acioya ũtara nĩ mĩtũki mũthuri ũrĩa ona ũngĩkorwo wĩna karanja gĩkorwo na cati njega na ndirĩ nĩ akũruta auge atĩ mũndũ ũcio nĩ ngũmũhe cati ĩyo kana nĩ ngũmũhe kĩratũ kĩu rĩu ũgĩkorwo ndũkũheana ona rũciũ ndũkahe mwĩra wacha mchezo niguo mũndĩagĩra nĩ kĩna nĩ ngoragwo netu tarĩu netwo tũtũ ndĩendaga kima tondũ ndũnengeretwo mũndũ arutaga kamwe ũgatiga tũu tũngĩ ũkanengera mũndũ ũcio ũngĩ ũkamwĩra ta hoja tambo reke nyume gakwa
gaku Ĩni. Nengera kahũni na Gakahoni arume gake. Nengera kahũni na kĩarume. Ndagũtete kũhoyana. Mũnengere. Soka nĩ ekonomia gake. Nĩ ekonomia gake. awe bomunengera Bamũnengere. Kwamba kũheana nĩ tũkũheana nĩ to. Waru tũkũheana. niĩ ndirĩ ndarũma tareke nũme Njekera Jimmy arume. Sasa niĩ ĩno ndiheana. ngari-inĩ Nĩ ũgũtunywo. Nĩ ndikorwo mũna kamwe ũrerwo Ũkaikara haha. kĩgere ngima. Ikara haha. Ndũkane ũteika. ikarĩte thĩ indo iheanagwo mũndũ aikarĩte Rĩu rĩu gĩeterere arĩa angĩ nao makĩambĩrĩria gũkĩrĩa abohorere nĩ kũgũtunyara gũcikia ngari na ngari andũ ruta wamaka andũ arĩa angĩ maheo Ũkahaha kuria. ndĩraikara haha ndĩraikara haha tũheanaga nĩ ũndũ wa ũtana nĩwona wambĩrĩria ndũthiaga makũrũma ndũthiaga makũrũma na noyo ngima nĩ kũgũtunya ndũkandunye. Ndũkandunye mwana witũ. ndaiguaga ndũthiĩte mũndũ ndĩrahoro akaigua na nĩ wiguire ngĩroa mũndũ kana karũka nĩ gacokagĩrwo no mũndũ mũgima ndacokagĩrwo Nĩguo. Ndĩka mũnene kũheana no rĩu wana wambĩrĩria kũrehio kũrĩ kona gũtagĩkĩra gũtũkire toko kamwe na ũyũ Toko kamwe nĩ ũkahũri. Kuria toko kamwe Oko kabiũ. Oko kanini. Oko kanini. mendaga gũikara makĩonaga rĩu wambĩrĩria kũhĩngĩca nĩ wona ruo Ũrĩa ena maingĩ. Rĩu ĩno nĩ na gakima gake ĩni. Rĩu ĩno no Ndũkambe kũrĩa. twagayanio. Twagayanio mũndũ gakimaga. nengera kuria rĩu tũrĩa wone tũkĩrĩanĩra tiga kwamba kũrora Waca wewe. Ndio. Nona ũrĩa ihanagwo. Tohora icio kuria tũrĩe. Rĩu nawe rũciũ rũngĩ ũkũheana atĩa? Nake Jimmy arĩrĩ o haha. tiga kũrora we Ũrĩa ũtarĩ ho rĩ. Ũrĩa ũtarĩ ho rĩ. Abaize harĩ. Ũrĩa ũtarĩ ho rĩ. Reke nũme nyama haha. Ehe tiga kũrũma ĩno nĩ yakwa. Atarakĩhĩ ũyũ. Kuria ndarĩ na ngima. tiga mũcene tiga mũcene We tiga kũmũruma we kuria wakĩmwĩra mwĩre na sorry. Mwĩre sorry. Ĩni. Ngai. rĩrĩo nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩnina Ohora. Tũkũreo nawe. niĩ ndirarĩa nyama Kĩrehe. atĩ ũrĩa ũrĩnina Nyama. Wow. thank you Atĩ kuria ndarĩ ya nyama. Atĩ igĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũnina. ũrĩa ũkũnina atikĩrĩ thĩna Cigie haha ũguo. Thank you. Hora nyama ĩno ndume kamwe. Niĩ ndikũgiria ũrũme kamwe. Tondũ to nĩrĩo ikai rĩaku ũrũmaga. Kaĩ nĩrĩo ũrũmaga. aya karitũ mũndũ wothe nĩona rĩu ũka ũguo nĩ kwega Nĩ ndindagaga. Tũtana wa mũthũngũ rĩ. gũkũ tũrĩ o gũkũ kweli Rĩu Jimmy rĩ. O makĩrĩaga nĩgetha Promito rĩ. Ofa ĩrĩ o kuo. ofa ĩrĩ o kuo no ĩrathiraga mweri 20 na nĩ ũndũ wa arĩa atakonakorwo marĩkia documentation rĩ we have requested tũrĩkĩrĩrie mweri ũyũ wothe yathira mweri 20 tũra request ĩthiĩ up to mweri tũrĩkĩrĩrie mweri wa October tuĩke wothe nĩ wa customer service offer ya 100,000 kana tũkaikara haha Kaikara hau ti mũndũ ũragũtunya nyama. ĩrĩ gũkũ mũndũ No twakũtie nĩ wega kũheanaga nyama nĩguo. Nĩ ũheanaga. Nĩheanaga. Koguo no ũhe mũndũ nyama. Ĩni. Tauni no ũhe nyama. Rĩu ndiamba kũheana tondũ nĩ tũtũ ndaheo ndĩ gakima gaka. Kahũni ndararĩa ngima. mũndũ ararora ciake we mũndũ ararĩa ciake ti ciene tiga mũndũ araroraga ciene Ũkoka haha kuria. rĩu rĩ ũguo ĩrĩ o kuo customer service offer nĩ ta kuga nĩ ya ciringi 100,000 kũrĩ every project you set on kũrĩ hĩndĩ twamĩheanĩte mweri wa kana kwa Easter na andũ aingĩ mũno magĩtĩka advantage na kũrĩ andũ aingĩ rĩu tũkũrĩkĩria ũhoro wa mĩciĩ kahinda-inĩ gaka
na tukumarĩkĩria arĩa mambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo arĩa matekire advantage ũguo kũrĩ matekire ĩyo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria gwaka tondũ tugaga nowe no rĩu rĩrĩa uge ũhingũre account na wambĩrĩrie gũsave rĩu hĩndĩ ĩyo kiuga nĩ wa kerĩ at least nĩ tũgakorwo tũgĩgwĩkĩrĩte list-inĩ andũ arĩa ma-enjoyire ũbeo na no ũhingũre account ndagĩka-inĩ ĩno ũtuĩke tũgagwakĩra rĩngĩ December na wambĩrĩria gũsave kanini January but at least nĩ wakorwo nĩ wa enjoy benefit ya mũthemba ũcio ngwĩraga ũndũ ũrĩa ndĩrutĩte na andũ arĩa nyonete me very very successful na model itũ nĩ andũ arĩa mambagĩrĩria gũsave oro kahora tondũ mũndũ nĩ agĩaga wĩtigire ũguo ũkire mĩrigo yaku andũ ũkambĩrĩria kũgĩaga commitment yo kanini ũkahingũra account na ũkambĩrĩria gũsave oro pole pole before you get to know ona ndũmenyaga nĩ atĩa tarĩu ũguo ngwĩraga ngerekano ĩrĩa ndanona very interesting ya mwanake ũrĩa wa nduthi ya ciringi 2,000 every day arutĩte ciringi 2,000 can you imagine ũguo kuria ciringi 2,000 o mũthenya eventually akorwo atĩ nĩ arahota kũigania 30% ciake na nĩ mbeca atarastruggle nacio gakorwo twamwĩraga arute mbeca icio 30% ciake oro rĩmwe rĩ no korwo nacio cingĩarĩ oro nyingĩ no nĩ ũndũ wa gũcicave oro kahora rĩ becomes easy tondũ 2,000 rĩ nĩ athire ngĩana ũyũ akarĩhio 5 ũyũ ũngĩ 5 acoka na 5 agathiĩ na mangĩ 5 acoka na 5 akamenya cia account yake ya Promito nĩ cigana no menya aratikira advantage gwaka hĩndĩ ĩrĩa ciuma itararĩ igũrũ ũcio atikira advantage rĩrĩa ciuma itararĩ igũrũ rĩu ciuma nĩ cithiĩte cia battery nĩ nguona ngĩtia andũ aigana na mambĩrĩrie that program ya gũsave pole pole na nĩkĩo tũkwĩraga wambĩrĩrie na kũhingũra construction account ona to nginyagia twĩke site visit ona akorwo nĩyo process ya twĩke site visit ona wahingũra construction account no twĩre tiri ndituĩte tarĩ mũthuri ũrĩa mũrata witũ ngũra ta Solomon kũrĩa njĩrire niĩ rĩu ndituĩte nĩkũ tondũ arĩ maũndũ arenda kũ decide exactly nĩ atĩa gwĩka akio but what is very important nĩgie construction account wona after that twambĩrĩrie gũsave gwikinya December nĩ ngakorwo njũĩ nĩ kĩa kĩrĩ kũngwaka arĩ brot iria ciothe ngũrĩte tondũ nĩ njĩra ya ku-add value kũrĩ share na that's what we are trying to mũndũ wothe wĩna kĩa tũrakwĩra we wendaga gwaka nĩ ũke gwa Promito na tuikaraga tukimera ũka gwa Promito come and open an account ũhingũre account wahingũra account gwa Promito na ĩkorwo na 30% wikagie mbeca waikia 1,000 5,000 10,000 kũringana na gĩgũteithia Kenya na Kenya ũrĩ cioyanagĩra nda ũgekora mbeca ciaku nĩ cigĩ na ningĩ commitment ũtogũriga gwĩji commit wĩkaga oro ũndũ tamwarĩrie araheana maratathi nĩkĩ maratathi marĩagwo tamuka mĩtugo ũhoro wa mĩtugo atĩ mwana nĩ njũĩ nĩ kũmwarĩria ũhoro wĩgiĩ kũheana kana kũrĩa no ũrĩgũtaraga rĩu mũndũ ta ũyũ ũrĩ kuria rĩ mũndũ ũrarega kũheana nyama abatiĩ gwĩkwo atĩa agĩrĩirwo ndũ kwaga kũheo ũngiuga ũngĩmũtara atĩa tamwarĩrie watho ta gũithia federal twagĩrĩirwo nĩ kuuga mũndũ taraheana ndagĩrĩirwo nĩ kũheo na igua ũrĩa kũrerwo ngwĩra ũgerie kũheanaga indo naigua nĩ ũrĩ tunyo nĩ ũrĩ ũkaha wone nyama ikĩheanwo Karo nake mũkinyanĩtie nake kũ Karo no kũmenyana tũmenyanĩte gũkũ na nĩ mũmenyire nĩngũkuonia nũũ ũregire ndĩmwĩte nĩkĩ na rĩu rĩ Jemima nake rĩu atĩa Jemima tũkoragwo tũrĩ ona atĩa Karo kũmenyana Ko Jemima nĩwe waku ngĩrehe ngima kwa no aremwo nĩyo mũbango nĩ atĩa ona no indo cia Jemima ũrahũthĩra nĩ tamakeno nĩ gũtiĩ angĩatwara mbũre ĩwe angĩateire mbũrera nakwĩra ndũkanĩka atĩ ũmũtinĩrie nuthu ũmũnengere ũrĩa nuthu ũmũnengere wegi atwarire mbũrera ndia kuga nĩ kũmũcuka atĩ arakwĩra ũtinie nuthu ũmũcokerie iyo ĩngĩ ĩrĩa atĩ kore kĩrĩa ciothe na arĩa angĩ matirĩte mũrĩa wiki nĩ tũraneana mwende atĩ we nawe mũrĩa wiki akuaga rĩu rĩ atĩ Jemima thũkĩra ha nĩgetha wĩcirie ũhoro wa Karo Jemima gũtirĩ handũ ndĩmũthũrĩte ũguo nowe na Karo kugĩte nake nĩwe wĩ igũrũ rĩu Karo nĩ kũmenyana mũbango waku na Karo nĩ ũrĩkũ no ũrĩ ũmwe atĩa kĩrĩa tũrakĩmenya ũrĩa ndĩmũhikia ndakĩrĩ rĩu tweheragĩra Jemima nĩ Jemima ũrari ũhoro wa Jemima kana ũhoro wa Karo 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 na nĩakwĩra ũrĩa arerire baba
ureria ni wahurire baba karo ni ari guku uramwiririe atia nawe hikia Jemima tiga gwikiria nyangu ngima kuonia Ngai ta gwikia ngima ngoreke kuu ni ndirakuona oko ngima ndurenda ako ngima ndurenda kuheana tina uru ikae turahire guku aranegeria andu othe matho na mitaratara twira captain bwe Sergeant karibu tugura sergeant ahekuria wira guku mawatho na mitaratara uria rirumagirwo kana tiguo kush kuria nioneka guku mawatho na mitaratara no irumirirwo aturirie mamu wa Jemima baba wa Jemima atia nende hikia Jemima na ninyo mukuruta ndawa ri no ithuĩ tũracĩrie mamu wao tũcoke tũmũracĩrie munene ukimwiria ukiarume kanyama munene ni etagirwo kanyama kanyama ni ukuruma no ndume muriega roma hau ni hora uronio rume uronio rume hau uronio rume hau roma ha sergeant uko rume gaka hatire kanyama kanini kanini muno ima ihinde uria heirwo nyama aria kwi gũtirĩ mũndũ taramwĩraga kũheana nĩkĩ arumo handu arumo handu atiriri kana nyiti rekeo rekeo ruma ni ndona riu nuragirire we ara tugerume ngudi imwe ni uguo hatire acatie kuruma kangi tondu tunini tũnjiguĩre tho nawe gaka ni kamwaki kanini thank you karibu thank you sergeant ĩno tũratindĩka na gũkũ nĩ kwega na andũ me sawa ni ndona ĩdi chibi tũrĩkĩrĩrie keha ka monster goke riu karia keho gakimenyekane atia kaheo mundu uria urikitie ucio tanamenya kuheana ri ucio tanamenya kuheana mbia hereana abe kana wamba kuheana erere muthako niguo tondu wagirwo gukorwo kuhota kuhea gogo ria kuheanaga nikuo kurathima aigua no hererio muthako aigua karanja mundu uheanaga no urathima agakwa we mũthĩ ndũkũnyua asa nire jo kuheana kwatingia kaba ka muthuri gwaka atĩ kaba ka mũthuri ũyũ kage no gakoroke Mr. Mwangi niguo hai anga gatigara gakwa no waga ni undu wakwa kuheana take nũme na niĩ gaka gakwa na gaka ndwagĩkaugĩra ũhoro ona rehe karanja reka chomka kuigire hamwe ĩni takanyite tanjigĩra hau ona we nĩ ndĩrakwĩra karito ĩni ndũgĩtuĩka atĩ we nĩ ũrĩheagwo indo ciene no waheo indo ciene rĩu gwĩka atĩa kajua kangĩ raino no mekamwe ĩni no mekamwe kokego uguo tora riu nake mwĩre akuhe ga kunyua tondu no ukaikare haha makuhe kindu gia kunyua karaha mera makuhe kindu gia kunyua tondu riri tondu weka atĩa wake mahuyo mamahe nĩtiguo niguo kanyamũ kana tũkũnyua gaka gakwa nawe tukunyua nayo nani nĩ ngũrũma kanyama ĩni ngĩthiĩ na mbere ũkĩrĩa naona nĩ ngwendaga rĩrĩ mundu aria nawe rakĩenda kũnyua kanyamũ gakwa tiga kĩrĩa ĩkurie kaĩ ũrohora kanyamũ gakwa karanja ndira ucokeria gaka ndende naku onake no agĩtigirwo gũkũ wanyua kau ũguo ũtigwo gũkũ nengera ũyũ gũkũgũrĩra gaku aka kanyuo nĩ gĩkonyo ngũkuno wewe nĩkĩ ngũkuno ndikwenda kũnyua ithaa ici kwenda twambe tũrĩkĩre angĩkorwo ndũgũkĩnyua abaca iterĩ tũrĩ mũthũngũ atĩrĩrĩ kagoni itaiguĩte watho wa mũthũngũ ndĩrenda ngawĩigua wega mũthũngũ ndũkiuge ũyũ anyue nyuĩra haha kĩrehe werwo nyue nĩ very good asante na nginya kuongerera rĩ ithima nyingĩ nĩguo ndũkĩhe ngunde mamwana itũ ke ngunde ndienda we ũragwĩra iria oka gũkũ tũgateka kĩ
Mani ngudia kanini mundu wakwa. Ngunyitire ugu. Jibi ora ndaraheana. Uyu ni kanyamu Yendaga Ke ngude kanya o kanini tu. Ugukurio nĩ rĩ? Mũturia gukuria gake no Ini negero uyu akunde. aca agwende nĩguo Ta negero uyu akunde. kũruta wĩra nĩguo nĩ wĩra mũthenya Andu aya kurie mara ya kuheana niki ta morie. ndiendaga tondũ wa rĩrĩ na niĩ harĩ ũka ngerekano ĩngĩ he ũhote na nikana kĩ Na menye gaka waga kuhe ruti kindu ndukareherwo kangi. atĩrĩrĩ mũthũngũ nĩo igĩrĩ itanya rĩakwa mũthũngũ ndakũria kĩ nona ngobia yaku ĩkĩrĩte ngobia yaku mũthuri ũrĩa nĩ ndĩramwĩtia nĩ gakwa ndagwire nderĩte mũthũngũ nderĩte tũigana tũtatũ na nĩ mũna Kirehe ngude gaka. aca nĩ ngũgũtigĩria Okay. Guku ni kwanyitanie guku ni kwanyitanie. Turekererie tafadhali. Riu njuri atiri kai andu magi appetite ate moka guku, you know, because I think you know, sometimes I know akwira andu mana just understand these people, don't fight them, they are just good people. Appetite kai hinguka Naguo nĩguo ithuana twendaga mundu agie na appetite undu ona atangihota kurekia tondu riu karitu ndariaga wega ona uyu heagwo irio agate kahuni agate riu no one no otare kai appetite hinguka ku ndungata eno Mwangi ndakwira thikũ cia mbere iria medication ĩno mũndũ ekagwo ya ku detox na kĩrĩ nĩ harĩ ndawa cia vitamin harĩ ndawa cia appetite asante nĩguo ndakwira thikũ ya mbere ya kerĩ nĩrĩo mũndũ aremagwo nĩ kũrĩa ũrĩa ũrarĩ na kũu mũciĩ o thikũ ya kerĩ ya gatatũ banga araithi mbere ya arĩa angĩ ĩkoragwo ĩgĩtia na nĩ kũhũta ndakwira nginya ngima ona ĩrĩa itigaraga ũkĩrokagira ngima na cai kĩroko na bado ũrĩ ũmĩgate ũhetwo ũrarĩa kĩrĩma kĩa irio nginya ũkarigwo kana nĩwe ona ndakwĩra ona mũtumia irio iria njĩkagĩrĩra ngĩona irio iria ndĩrarĩa rĩ ona rĩrĩa marokĩte visiting hĩndĩ ya merĩga rĩ ona irio iria ndekĩrĩrwo tondũ cabaci mũndũ akĩheagwo inya we nĩ ũkũrĩa cabaci inya na nditigie na nginya ĩmwe kũnina harĩ thĩna cabaci inya we ũrĩa cabaci cigana Tinyo. Nĩ ndengũ nĩ gĩtoero kĩa ndengũ na gĩtirĩ waru mũndũ nĩ anyuanĩkaga atĩ ũrĩa cabaci cigana we rĩrĩ we ũrĩa cabaci cigana ta mwĩre agathikĩrĩrio ndĩrauga thikĩrĩrio yakaraga gako ndĩrĩ inya na nganina okay mũthũngũ kanyamũ gako karĩa ndagũtũmĩte tũigana kamwe rĩ ũhe mũthuri ũyũ nĩguo na kamwe ndekera igua atĩ ndekera warakũrekera atĩ na twĩhara ndũrakĩnengera ngunde wehura na ki atĩrĩrĩ Ngauga ndĩhake maguta maya maki nĩ tondũ wa thundo ndu kumwo nĩ ngithutha aca ndingiumwo nĩ ngi ndarĩkia heana ũtheri Thank you. Riu ri tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithuĩ. Promito marakwira riu ni ihinda rĩaku wĩgĩre na gwaku mũciĩ. Na turakwira atiriri, riu ndugathie na mbe na ukorwo gikombora. Gukombora niwe urenda. Niki? Aikorwo ni ukoragwo na kĩeya na itanya rĩaku tucokanagirie mbeca nigetha gaka muthenya ũmwe. Riu Promito marakwira atiriri, ni tuku reduce maundu macio mothe nigetha ume gwaku uthie, ume gwa gukombora uthie gwaku. Marakwira atiriri, aikorwo wina kĩeya ri, thie gwa Promito. Wathi gwa Promito ri, umereke akire ngoro ndina kĩo ri nyenda gwaka nyumba ihana ona. Mwike mathabu nao. Mweka mathabu nao ri, makwire wikire 30%. Wekira 30% na magufandi 70%. I 70% urihage oro kahora. Ni mukuhota guikara thi na umere atiriri. Nyumba yakwa ri ndĩrarĩhaga 20,000 kana 40,000 na ndĩhota kũrĩha na installment ya mbeca cigana ona. Handũ ha kũrĩhaga landlord ri, ũkarĩhaga Promito. Promito. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ri, ũgatiga gũtuĩka mũkombori na ũkarĩhaga Promito, nyumba yaku ĩgakorwo yaku. It is as easy as that. Andũ matinda makĩũria atiriri, Promito ri no ko ni gukoni marakonia no ko ni kuiya marenda kuiya andu gukurio kiurio kihuthu we niwe uratwara Promito kĩeya-inĩ gĩaku kamonia kĩani gĩkĩ makambĩrĩria gwaka kĩeya-inĩ gĩaku o we ũkĩonaga gatagate gaku we na Promito ri no ngĩtunya ũngĩ
maraka kĩainĩ gĩaku, maraka nyũmba ĩrĩa ũrenda na marahũthĩra mbeca ciao gwaka kĩainĩ gĩaku. Andũ matindaga ũgĩteceka nĩ kĩhĩ kana nĩ legit kana ti legit kwĩna atĩrĩrĩ no ũngĩtunya ona andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtigĩra ndĩ nyũ batiĩ gwĩtigĩra andũ aya ni but you are taking the risk ya gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ kwĩgĩra na mũciĩ. Imagine gũtirĩ ũndũ mũritũ ũrabatara kuoya thimũ ĩno 0729 506 506 ũhũre thimũ yaku nĩ kwamũkĩrwo nĩ andũ ũmere woka kũu gwa Promito na woka gwa Promito nĩ tondũ ũrenda gũkorwo gĩakĩrwo mũciĩ. Mũikare thĩ nao mũikare thĩ nao mũikare thĩ nao mũikare thĩ nao Kirananga. Mundu ndarangaga mundu mumero. Arakũranga mũmero atĩa? Mundu aba gwikara kahinda gaka. Nyama ikameruka nu nawe urugĩrĩria. Ũyũ arakũranga naki? No taraba kumeria nyama. Kawarĩra? Ndirĩrĩte. Ndirĩrĩte. Ogerera kako nĩ atĩrĩrĩ. Agĩra ithima nyingĩ cimũitage ũguo waitũ nĩkĩ? Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ĩtĩkĩra kũrĩra Promito kũhĩtũkĩra 07295656 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria mwe nao. Twĩraga amwe no matwandĩkĩre na email info@promitolimited.com info@promitolimited.com ona no ũthiĩ website-inĩ itũ wĩhingũrĩre we mwenyewe account kamũtaratara ga kũhingũra nginyagia account nĩ ũkabuata hau wega nĩ ũndũ arĩa maugaga rĩngĩ mathaa marĩa ingĩenda kũhũra rĩngĩ nĩ weekend no twandĩkĩre na email info@promitolimited.com info@promitolimited.com kana utwandikire kana no thi we mwenyewe wihingurire ufuate kamutaratara kau thĩinĩ wa website itu wihingurire we mwenyewe account ni kuhinguka ni automated. Thank you so much. Riu tondu ni tukira mutungatiri ndego tuhoithie nigetha turikiririe kuria we no gutuhoera nigetha turikiririe hoera kahuni wetagwo kahuni wetagwo karitu twina mwangi na twina vaisa Faiza ari haria twina Jemaima haria umahoere yothe umahoere mahone magire matuike andu ega society ino matige guthukirwo ni ngima arĩa angĩ matige gũitwo nĩ indo iria iramaita matige gũitwo matigane na kĩ na indo iria itarĩ njega icio ciothe wa makania iria magĩrĩirwo nĩ gwĩka Morning Town Moni atuhe Morning Town ĩyo wa mwĩra Momenta era to momenta te momenta kuria tuhoithie morning Nduta ngobia ponene tukihoe no igwa ni turenda guthi maundu manga mundu wa kamera turute ngobia ya gutura mbica ri twambe utuhuro tuhoete wa mbica nake kihoithie kuria mbica nake mutake ro na kuthi turathi oigo na koroku ke turathi na koroku kuna tutigite mbica nyona utaranyita undu ni ta maundu we ndona gwitwara ito ni njohi yaku no rathikĩrĩria atoi ndaigua ũngĩrwo nĩ mwarimũ mũndũ rĩ ndĩraũria atĩ ũngĩheo ũhoro nĩ mũndũ rĩ tondũ kana karĩa kanini ka mũtumia wao nĩko kagĩrĩirwo gũcokerwo we wagĩrĩirwo kũmenya we mũndũ mũgima ndwagĩrĩirwo nĩ gũtirwo maũndũ maitha maigana nĩguo waigua nĩ kũrahoya ũgatiga kũnegena ũgakira tũrũgame kana tũikare ũguo we tiga inegene we nĩ ũkire weterere tũigue ũrĩa Kagoni arenda kuga tondũ rĩu Kagoni nĩwe mũnene witũ nĩwe tũkire nake rĩu wae kũndũ gwathĩka rĩ ona nyama nĩ wakereherwo andĩka tu aca tuhoithie rĩu ũgĩkire ureke tuge ũrĩa tũroiga tũkaroiga tũthiĩ andũ aingĩ nĩ makorwo gũkũ tũrathiĩ to gũkũ twathiĩ Nyĩrĩ twauma Nyĩrĩ tũrathiĩ Karatina tũcoke tũgũmba tũrathiĩ mũkĩgithagia thũngũ arĩ magũkena kuria nduhoithie na twathiĩ kuona andũ ta nyinyi twacona nĩ mũthenya wa nyumba wao tathiĩ ũkĩonaga rĩrĩ andũ arĩa marahotwo nĩ nyamũ ta ici twambongerera rĩrĩ mahoya maingĩ mahote kũriũka mahote gũtũmĩra kĩ Mũrungu nĩguo we nduruthie ngari ĩrĩa tũthika hoithia tuthie tuhoithie kuria tuthie tuhinge maitho kuria tuhoithie we aigua nĩ tũrahoya ndĩrie kũnegena tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere nĩ ũndũ wa gũtuonania na Kagoni na mũbango ũyũ warĩ igũrũ rĩaku atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũka
kagonia kagatika maũndũ marĩa maingĩ mũno arĩ namo ma mũthenya o mũthenya nĩ andũ aya kũhoya nĩ ũndũ wa andũ anake aya na airĩtu rĩrĩa marehetwo thihabu matige bangi arĩa angĩ matige kũnyua njohi arĩa angĩ matige maũndũ marĩa mangĩ mahe indo iria mangĩmateithia Mwathani nĩgetha make ngoro ciao magĩe na hinya wa gũgũtungata. Ningĩ we tondũ we Mwathani nĩ ũheanaga ũũgĩ he anake aya na airĩtu aya ũũgĩ ũrĩa warĩ na Suleiman rĩrĩa akũhoire ũũgĩ ũkĩmũhe ũũgĩ ũkĩmũhe gũkũrana maũndũ ũrĩa wanateithia andũ aingĩ ũteithie andũ aya nĩgetha matige gũhũthĩra indo itakũmateithia bangi, mĩraa, njohi, thigara itangĩmũteithia na mũndũ akeyonagĩra kanyamũ ka o mũthenya ga gwĩteithia gatigaga gũte mathaa maingĩ Mwathani kamũheaga hinya kamũhe ũũgĩ wa kũhũthĩra na mahinda marĩa maingĩ aikarĩte thĩ ĩno Mwathani ũkamũheaga. Tondũ nĩ tũkũmatiga tũkwenda kũmatiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmahe ũũgĩ marere na ũũgĩ mahũthĩre ũũgĩ nginya thikũ iria mahetwo cia kuma thĩ ĩno na twahoya nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Wow. So powerful. Naigua rĩa hoithia mahoya mega. Naigua rĩa hoithia mahoya mega. Ndũmwĩre ndũkĩmwĩra nĩ ahoithia mahoya mega. Mahoya mega mũno ũrathimwo. Mwĩre kaũndũ nĩ mwanagera. Ndauga atĩrĩrĩ ogerere njĩra ĩyo ũgĩkorwo na ĩngĩ njega ĩyo noyo njĩra ũgwĩra. Ndũkĩmwĩre akĩhikanie. Twĩre kũria akĩhikanie. Ĩra ũyũ ahikanie. Ndũkĩmwĩre nĩwe ũrera mũtare ũhoro wa bata wa kũhikania. Ndakũja. Kuria tũtiagĩkena mũno no na nginya kũhoithia no ahoithia wega mũno. Ndũkĩmwĩre ahikanie. Ngamwĩra ũhikanie. Nĩ arĩ mũndũ ũngĩmũteithia nake gũka. Ũhikanie ũrĩa hera mũndũ ũngĩteithio nake. Atĩ o kahindu gĩkĩgandio reka hingo ciothe. Kana nĩ ũkwenda Jemima ũrĩa? Wamũmenera kĩ Kuria ũrĩa? Mũthũngũ nĩ twacokia ngatho. Kuria wamũmenera kĩ Jemima? Tuona nĩ wamenya njĩra ya ndũrĩrĩ citũ ciothe iria ciũragĩra njĩra ĩyo. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ wega. Thank you. God bless you. Thank you.